Umereria niokorekia rugendo, umereria niokohotana, utigaire ohanini gokie weyonere maundu mega. Umereria niokorekia rugendo, umereria niokohotana, utigaire ohanini gokie weyonere maundu. Atumia ni tukite so much committed thini wa niwe Sunday, niwe Monday, niwe Tuesday. Commitment ni kwihotha. Kindu gikukiega reke tuge kwihotha. Mutumia ni kiumbe kia wendo, a creature of love. Mutumia ombitwo ni Ngai eihwa kiumbe kia wendo, kwenda muthuri wake ona ari na tugu, ona akinyuaga njohi icio. We wi mutumia no uhote gucenjia muthuri. We wi mutumia kuhe mwana we ni pressure. Tondu pressure yo ni ukuguthwo ruhi magego maume. Ni ukuguthwo na ndungi ng'ang'ana na muthuri. Ndungi uti hindi ungihota kung'ang'ana na muthuri tondu one thing hinya uria wina muthuri ucio na agukugutha egukugutha bare egwetha mundu na wakinyia 60 ri wahika we 60 ri wina ite niguo wina mwana wa miaka igana miaka 6 athie na barando bagakwira so ratwara mwana kindergarten. Good morning, good afternoon, good evening. Haria hothe uratwirorera uri kana mathaa maria uri o ringi no ni tabarira ya umireria show njitagwo Sadi Muigai na ni ndoka na mugeni ukoretwo agitio muno hindi imwe ni tukoretwo na show, koguo na link yake ni ngumikira ya rugano rwake na muturire wake, na ndirenda eke introduction nitone Joy apart from kuheana rugano rwake he maundu mangi. She's a counselor, kuo he maundu maingi ekaga, na tondu ni etitio muno ri agitutarire nikio njukire nake muthenya wa umuthi, kuo ngukuhoya njira agitio muno. First thing first, I call to subscribe it. Kindly do so. Share feed ino nigetha ikinyire andu aingi, na Ngai tu ni kumwika wega. Karibuni sana Faith. Thank you. Ni wega muno Sandy. Ndenda weke introduction. Ni wega muno. Ha maritwa njitagwo Faith Jerry na ndi muhonoku. Ni nyenda mwathani, ni nyenda Kristo wa Ngai ni undu wa kunyenda na kunjiguira tha. Na thengia noguo ngoragwo ndi counselor, ni njaragiria youth, ni thia mathukuru-ini, na ni njaragiria ona couples, na amwe manjitaga ndagitari tondu ni honagia ngoro. Ngoragwo ndi ndagitari kuri kundu tucamanagia uguo na groups fulani na ngamathomithia uhoro wa ugima mwega wa mwiri. Yes, ni ngoretwo ngitio muno we. Thank you. Na gwiciria mihango ikiingiha. Nayo ngingihirwo ni mihango. Niguo. Riu wiki iyo ingi ndaiga ngugucaria. Nginya uke guku mitambo-ini. Thank you. Riu ri kwenda twaririe kaundu kariku umuthi ri ni ngwenda twarie horo wigie ithuĩ atumia horo topic itagwo kwimenya. Tondu undu uyu ni ukoretwo wi thiini wakwa na kuria maita maingi ni thiaga na kuria ngoretwo ngiaria ni ngoretwo ngiariria atumia na airitu teenagers, ngamariria na ngamera nitucokanirire tumenye nikikirite kiria kingi nigetha ithuĩ enyewe, tondu ni ithuĩ enyewe no tuhote kuhonia na ni ithuĩ twina kihonia actually. Uhoro wigie kwimenya no nyende we mwiroreri wakwa ranyendorera wi mutumia kana wi muhiku kana nduri muhiku, wambe wi uri atiriri ni ndiu thiini wa muturire wakwa ri na thiini wa in the mind of God, Ngai akumbire wi tau thiini wa muturire uyu ni urugamite haria he haku mucii waku ri kana wi muhiku kana urenda kuhika kana nduri urahika ri no ukahika na we wi muhiku ri we utanahirwo na kihiko ri muturire waku ri thiriti yaku na Ngai ri na mucii waku ri ikarite atia, tondu akorwo ni hari kindu kiguithitie andu reke tuge Sandy kwina abu na kwina gathina kanene gitumi ni giki kanitha-ini for example
atumia nĩ tũtukĩte so much committed thĩinĩ wa nĩwe Sunday, nĩwe Monday, nĩwe Tuesday. Commitment nĩ kwĩhotha. Kĩndũ gĩkũ kĩega. Reke tuge kwĩhotha. Na ti kuga nĩ ũru, kwĩhotha nĩ kwega mũno. No nĩ kũrĩ na gathĩna. Tondũ gwaku reke tuge we wĩ mũhiku, kwĩna ciana. Yes. Rĩngĩ kwĩna twana tũnini, kwĩna twana tũtarathiĩ thukuru, kwĩna twana tũrathiĩ thukuru primary, kwĩna twĩ high school, na kwĩna me university, that is. Na ciothe nĩ ciana. Na ciothe nĩ cibataraga attention na nĩ cibataraga wendo wa mũciari. Exactly. Na handũ haha hena gathĩna tondũ nĩkĩo ũrona street-inĩ airĩtu marathiĩ ũguo matacirĩ, anake marathiĩ ũguo, mwanake nĩ roya biũ, ena mindira, ena kila kĩndũ, no wĩra ũrĩa mũnene tũraruta na tũreka ithuĩ ta tũrĩ aciari nĩ kuorota. Nĩ kuorota ng'ania, nĩ wona ũcio, no hena mĩrango ithuĩ enyewe tũhingũrĩire. Na o mũndũ nĩ ndĩrenda thĩinĩ wa topic ĩno tũikare na twĩcũranie atĩ nĩkĩ kĩrete kĩrĩa kĩngĩ, na nĩkĩ ciana citũ cihana ũguo, nĩkĩ mĩciĩ itũ ĩhana ũguo. For example, arĩa mahikĩte rĩ, reke njuge kwĩna mbu nene tondũ gĩkuũ nĩ mwadivocire o tene harĩa mũciĩ. Tondũ one thing, mũtumia okĩra athiĩ wĩra na program yake, enaga program, ena tũmaĩ anyuaga na maĩ make na kĩna indo ciake, atĩkaga 30 minutes, na ena mũthuri. No anyuaga wiki ndainvolvaga mũthuri. When guoka na maũndũ ma gũthiĩ wĩra, mũirĩtu nĩwe ũmenyaga kĩrĩa kĩrĩrĩo, no menyaga nguo irĩkĩrwo, mũirĩtu wa wĩra, ahũre bathi, eke atĩa. No haha initially ona mũthuri nĩ amenyaga at the end of the day, ekũhingũrĩrwo nĩ mũirĩtu, ekũheo irio nĩ mũirĩtu, maũndũ mothe iratũ ihuragwo nĩ mũirĩtu. Na korwo no tũmenye mũtumia wambe wĩmenye, ta nĩ tũcoke thĩinĩ wa maandĩko. Tũngĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis, harĩa Ngai ombire mũndũ mũrũme na nĩwe mũthuri, aigire maikarire thĩ Ngai na Jesũ na roho makiuga nĩ tũmbe mũthuri wĩna mũhiano wakwa. Ũguo mũthuri nĩ kĩruru na mũhiano, kĩruru, a shadow and an image. Kĩruru na mũhiano wa Ngai. No we tondũ nĩ wathũkũma, we mũtumia tondũ nĩ wagĩikara wega na nĩ waigua wega, no mũthuri ũyũ ndũmuonaga te mũthuri. Na korwo he kĩndũ kĩũragĩte athuri, ũrona mũthuri arakira ũguo na tũtawa, ariganwo nĩ kũmeria akagwa, nĩ stress iria imũkuĩte, maũndũ mamũkuĩte. Tondũ mũthuri akuĩte rent, akuĩte school fees, akuĩte shopping, akuĩte dressing code, akuĩte everything. Nginya gatokeni kangĩgamba ũguo gathiti. Na mwĩra nipatie pesa. Na reke ngwĩre ti ya ciringi 2. Gatokeni kangĩgamba titi nĩ mũthuri. Aroragwo ũguo, maitho marĩa signal ĩrĩa mũthuri kũrorwo ũguo nĩ enough. Eke ona nona. Gwĩciri mariganagĩrwo atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ rĩ nĩ mwana wa mũndũ. Nĩ ma. Mwanyitanĩre mũrĩ inyuĩ mwĩke atĩa? Mũteithanie. Na hau nĩho tũriganĩirwo mũno as Africans. Ndigũtinia ndenda tũchambwe. Haya, hakinya atĩ tondũ wahika rĩ, responsibilities ciothe nĩ cia mũthuri. Na in fact reke ngwĩre, mũndũ ahika rĩ, mũraka gũteithania nĩkĩ? In fact nĩ kĩĩ gĩtũmaga athũngũ makorwo magĩka maũndũ mao na magatonga na makagĩa na ũtonga mũnene mũno? Nĩ tondũ marutaga 50-50. Okorwo mũtumia nĩ nginya ũrute wĩra, mũthuri nake taguo. Ũguo 50-50 mwatukanĩra mũgathiĩ hanene. No waugire atĩrĩrĩ, ithuĩ Africans nĩ ndahika, ũguo wauga rent, my hair, school fees. Who said that? Dressing code. Nũrenda gwĩkĩra wega. Mwana ũyũ wene nĩ honyu marĩ, tondũ nĩ mwana wa mũndũ rĩ. Ndũkuona nĩ ũramũhinyĩrĩria? Boy child ĩna gathĩna tondũ rĩrĩ,
haha Tari uguo turi atumia. Turi atumia. Nima na ndirege ndikora thino haha ngukwiraga thini wa mandiko thini wa ibuku ria Genesis mwathani riria ombire muthuri amumbire ekiruru na muhiano wa Ngai. Ungienda kumenya muthuri no tweria muthuri hana Ngai Ndi mandiko-ini. Na tena mutumia hau niho ndirenda twimenye Ni muteithia wake. Mutumia ni kiumbe kia wendo. A creature of love. Mutumia ombitwo ni Ngai. Eihwa kiumbe kia wendo. Kwenda muthuri wake. Ona ari na tugu, ona akinyuaga njohi icio. We wi mutumia no uhote gucenjia muthuri. We wi mutumia no uhote. Tiga kuga ni hinya ati uramuonire na magego mothe thate tu. Ajipange yeye ni mkubwa. Hakuna. We wi mutumia ni wagiro ni kwa upgrade umenya atiriri. Uhanyukanie na mahinda. Tondu mahinda maria mekuo thaa ici ni mahinda mutige guikara in a comfortable zone. Ati ni wakinyire, ni wa relaxire, ni wageire ciana, riu ni wira. Riu ni gwiciria hana haria. Na in fact andu maruta wira ri makiinuka wonaga mamba kugera kamukawa-ini tu group twiho twa atumia colleague twathomaga twekaga atia ni ringi muthuri ri ainukire straight tondu muthuri hakiri cia muthuri ndoe gwiciria maita meri. Muthuri oe ni haha ni tugere haha. Na nikio thuri amba atuika disappointed ambaga agaikara kando hakiri gatharuka. Tona matiaragia muno. Na kahorera. No. Tiarume othe maharagia muno. Tondu muthuri ndombetwe wa kwaria. Mutumia ombetwe wako. No na kiumbe kia wendo. Tondu ta riu ainuka no na imana kuria tucai-ini. Acoka inuka ni akwenda kwira muthuri. In fact tamba wikare thi ngwire ithe wang'ania. Tauni ri no onire building ira njeru. And so athikiriirie uguo tari kiundu ki hakuhi kugwata bomu. At the end of the topic ugakora hatiri. Ugakora hatiri. Niki ni tondu mutumia ucio ombetwo kiumbe kia wendo. Ni arenda attention. No attention ina mathari na ihinda ri niho maraga gukanirira. Tuke hari ciana. Kwina gathina kamwe kanene muno. Ati muiritu wa wira ni amenyaga mwana uyu he gathina aragerera no ndangihota kwira mami wao. Tondu era mami wao. One thing ekwamba kumurebuke handu ambe bless. Amwire ambe amenye kihumo kia thina uyu nigetha mwana uyu akinye haha ri niki tondu ciana ni ciurite na ikora na njira nene igathie kwira igathie to an extent kwira airitu wa wira moe thiri nyingi muno. Kana muciari uyu na ndotimuoneki. Ndonekaga no onekaga tu mathaa. No onekaga na mathaa ona ko ni Saturday ni meguthie handu grupu ni meguthie gucamania. Uguo mwana uyu na akiendaga kwira mwana akienda kwira muciari cio tuku ri na mwana rucio school van iramuga thaa cigana lemwe. Uguo mwana ucio by thaa igiri ni etoro. Ni kunoga gutiri handu muronanira na mwana. Uguo mwana aka end up kwira muiritu wa wira. Ukonaga mwana aratumwo ni muiritu athiete ihenya. Ungienda kumenya kwina connection menya uria muiritu wa wira mararelate na mwana. Ona kana nduri na muiritu wa wira ri menya mwana ucio no nginya ambe atuike ni murata na ni muciari. Mwana ucio umutwe murata. Ako ni mwana wa muiritu agagukwira tu maundu turia aragerera ukamenya hena gathina. Mu approach waku na mwana uyu ri hena gathina. Na ithuĩ in fact eke tuwe rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ni ithuĩ tũgomeirwo ni ma weakness macio muno. Tondu ungirora ri ithuĩ ni ithuĩ tureyanika. Tukeyanika tuyanikite ciana citu nicio irathie ireka vituko na sarakasi. Niki maundu mungiaririirie haria ni tondu we wi mutumia ndwaragerio ni uria wi matempa. Ni uria urakaraga. Na nginya muthuri waku ni oi marakara maku marakara matihuaga ona no winuke. Na tondu muthuri ndakenda kuruz kihiko giki ri muthuri agatenda kugukira. Muthuri akomba gukira akagia na kironda ngoro. Ugacoka ukona muthuri ni athie na hau. Ni athie ni atugwo wega. Athie makiaragia na athuri aria angiri o hau ringi kana ona ni kiraburi ni approach muiritu. We nawe ugatengera kanitha-ini. Ugathie kuga ni muthuri wakwa ri
hena ndaimono maundu mangĩ na mangĩ nĩ tũtigei nĩ tũmatue reality twĩkĩre kĩratũ kĩrĩa gĩ gitũ na tũnyite wĩra ũrĩa ũrĩ witũ tondũ niĩ tene tũkĩrerwo rĩ nĩ aciari itũ na acũcũ rĩ mekĩo mũno nĩo marugaga irio marugagĩra nginya ciana nene na magaserve aciari tũkĩonaga ũmũthĩ ũyũ gwathire atĩa njute ĩyo nĩ ũĩ mũtumia thĩinĩ wa nyũmba kitchen nyũmba ya kitchen nĩ ya mũtumia na ĩ bata mũno na thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kitchen ĩrũgamĩrĩire maũndũ maingĩ mũno nginya irio icio rugaga irũgamĩrĩire maũndũ maingĩ mũno ũguo ũkĩnengera njute mũirĩtu wa wĩra nĩ wega na ndirege no nĩ atĩrĩrĩ mwĩrage atĩrĩrĩ ndinangĩria gĩtũngũrũ ndinangĩria nyanya ndinangĩria dania ũgacikora ciĩ hau ciĩkĩtwo means and plans cithondeketwo wega we woka rĩ tondũ kĩ na mathaa maingĩ na wĩ mũnogu na ndirarega rĩ na nĩ tũgĩthiĩte na mahinda rĩ reke mũthuri arĩage kũrĩ maugaga ndĩragĩkũrĩha ndwara ici ciakwa ithũke nacio ndwara ciathũka rĩ cia ngiri igĩrĩ nacio ndwara ciathũka rĩ nake mũthuri na haha rĩ gwakorwo gũtirĩ na thayũ na gũtirĩ na wendo tondũ mũthuri akorwo he kĩndũ kĩmboaga mũthuri nĩ mona ka weakness kawathe thĩinĩ waku na ũrĩa akũhikagia rĩ agĩciria thĩinĩ woka nyũmba nĩ egũkuona ũguo wĩ image-inĩ njega mũno rĩ mũthuri nĩ agĩaga na gatithio na convince mũthuri atĩ atige mũciĩ wake ũngĩkona mũthuri mĩte gwake agathiĩ na kũu nja hena gathĩna hena kaũndũ we wĩ mũtumia wĩkĩte gacangĩire ũndũ ũyũ na ndirege kũrĩ athuri amwe aganu na mbũri ya rwanio ĩragwo ĩkuagwo na rwanio no mĩciĩ ona ĩkĩragwo nĩ ndogo rĩ marriage works. Yes, it works. Na nĩ wagĩrĩirwo mũndũ agakira akeyũria atĩrĩrĩ Sarah etaga mũthuri wake my lord amwĩtaga ũguo nĩkĩ nĩ kũmenya amenyete nĩ harĩ thiri na ũngĩmenya kũhe mũthuri gĩtĩo we gwaku mũciĩ wona nginya ngũkũ nginya ciakwa neiba iroka kũrekeria gwaku cirekagĩria gwaku nĩ harĩ na gĩtĩo kĩrĩa ũhete mũthuri waku tena njuge ũhoro ũyũ wa gũthiĩ kanitha nĩ wega na niĩ ndereirwo kanitha-inĩ na ndĩ mũhonoku na rekei twarie maũndũ maya tondũ tũngĩaga kũmaria rĩ nĩ kũrĩ na gathĩna nĩ tũtuĩkĩte committed mũno thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũgatiga Jerusalem na Jerusalem nĩ gwitũ mũciĩ nĩ mĩciĩ-inĩ itũ tondũ tũcoke maandĩko-inĩ thĩinĩ wa mwathani rĩrĩa okaga gũcerera ciana cia Isiraeli rĩ he handũ akinyire akĩmera na tondũ nĩ egũka rĩ mambe matherie hema hema nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kwamba tũmaũndũ tũu gwaku at least ona ũgĩthiĩ kanitha mũthuri agakwĩra na ũmũthĩ ndũrandiga no ngĩenda kũmenya you have conquered nĩ mũthuri ũiguĩte agĩkwĩra agakũhe nginya mũhothi tũthiĩ kanitha ũmũthĩ no age gũkwĩra nĩ tũthiĩ akwĩre kengũhe mũhothi ona taithi yakwa rĩ kĩothi ũkandutĩre kana we mwenyewe akerutĩra agathiĩ nĩ kĩhunjio kĩrĩa ithuĩ yenyewe nĩ kĩndũ gĩtagwo mĩikarĩre na mĩtugo character tondũ mĩtugo itũ rĩ nĩ ĩraregana na ũrĩa tũreka na nĩkĩo ndĩrenda twarie ũhoro ũyũ wa kwĩmenya we wĩ mũtumia wĩ harĩa ũrĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩmenya wĩmenye niĩ rĩ ndĩ nyina wa ng'ania rĩ niĩ ndĩũ nĩ atĩa batiĩ gwĩka batiĩ gũkorwo mũtumia nĩgetha njĩke atĩa nĩ abatiĩ kũnyitĩrĩra na nĩ harĩ na gathĩna tondũ ithuĩ ndagĩtarĩ aitũ a mĩciĩ na ithuĩ twĩna kĩhonia tondũ one thing Sandra Kengore nona nda ici citũ nĩcio iciaraga ciana o ũguo iciaraga ciana no ihote gũciara mũciĩ mwega no ihote gũciara wĩra no ihote gũciara thayũ no ihote gũciara kĩrĩa gĩothe ũngĩenda as long as wĩ mũtumia wĩna nda tondũ to ciana o ũguo ũciaraga ciana na ũgakarera gatoĩ atĩa kana atĩa agatuĩka mũndũ mũnene o ũguo noguo ũgũciara thayũ na uge niĩ gwakwa niĩ rĩu ndĩrenda gũciaraga maciaro o mweri thayũ o mũthenya thayũ o mũthenya ũrũmwe
neno nyũmba yakwa ndĩgũthinĩkana nĩ ũndũ wa Ngai tondũ rũrĩmĩ rwaku rwĩna hinya wa kũruma na kũraga tondũ gũtingĩtuĩka ũrĩhĩngagwo nĩ mĩgeka ya kanitha ũgĩthiĩ gũtwara maĩ harĩa mbere iri hari gwaku nginya mwana waku mabiũ ndũmenyete nĩ he maũndũ aragerera mwana ũcio ona mwana waku agĩthiĩ cukuru nĩ meindie kĩrĩa gacuba karĩa ka maĩ you know ambia gwaku he ũndũ ũrauga reke ngwĩre kwĩna mbu na mbu ĩno twamĩtĩka-rĩ ithuĩ atumia nĩ ithuĩ twĩna kĩhonia kĩa mĩciĩ itũ wa mbere twambe twĩmenye wa kerĩ ndaria ũhoro wa mũirĩtu ũrenda kũhika mũndũ ũhikĩte wĩna twana tũnini mũndũ ũtarĩ ũrahika othe twĩ kategori-inĩ tondũ ithuothe tũrĩ atumia mũndũ eikĩre kĩratũ kĩrĩa gĩ gĩake ũrĩmĩre na ũmenye ihĩtia rĩa thũra gũcokera wĩkĩre kĩratũ wambe uge atĩrĩrĩ niĩ hakwa-rĩ niĩ-rĩ njĩhĩtĩtie na njĩra ĩrĩkũ na ĩrĩkũ nĩ ha ndatereire makinya na nĩ atĩa ingĩka ti ũkenie mũndũ kana ũkenie pastor waku ũkwambe ũkenie Ngai tondũ okorwo nĩ handũ he handũ tũgwĩte mathabu nĩ gũteng'era kwĩ justify thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai iri hali atĩ mwathani ona angĩcoka ũmũthĩ nĩ gũcagũra angĩcagũra thĩinĩ wa nyũmba ndũngĩmuona ona mũtingĩkuhanĩrĩria ũrĩa ũreka atakĩrĩ ta kiugo kĩa Ngai tondũ rĩu kanitha-rĩ nĩ competition ng'ania nĩwe wacabire maĩ rĩu ĩkahana tarĩ strive ĩkahana nĩ ngucanio gũtirĩ na thayũ mwathani akaga gũcera na gũtirĩ hĩndĩ ũkorio nĩ mũndũ atĩrĩrĩ gwaku kũrĩ ona thayũ ngũhopu ũguo ũracabu maĩ mĩgeke yambũkanage-rĩ kwĩna thayũ nĩguo cabaga mũthuri waku kwĩna thayũ nĩguo cabaga mũciĩ waku ndanyita tondũ ti atĩ wĩ wĩra kwĩna fellowship kwĩna kĩna gũthiĩ kanitha nĩ kuma wĩra thĩ ndirutaga wĩra taũni ngagera kanitha koguo mathaa makwa ma kuma taũni okorwo ndĩrahũthĩra public means koguo nĩ ngũ-take like 1 hour koguo-rĩ thaa ĩmwe nĩguo ndaingĩra kanitha mwana wakwa aumire cukuru thaa cigana thaa 9 thaa 10 thinacara thaa 10 koguo-rĩ kanitha rĩngĩ njikare like 2 hours thaa 2 thaa 3 mũthuri nĩ ainũkire he handũ ũrauga na tũtiraiga gũthiĩ kanitha nĩ ũru please gũthiĩ kanitha nĩ wega mũno kanitha nĩ ũru no ndũrenda ũrore tũrore are we making sense tondũ he handũ hena gathĩna tũtige kugaga moko nĩ tũigĩrĩirwo in fact tũigĩrĩirwo moko mũno tarĩu for example niĩ nĩ ndungatĩte kanitha ndĩ asha ndĩ worshiper ndungata ya Ngai ndĩ guothe nĩ wanyita na gũthinĩkanio kwĩho nĩ ũgũthinĩkanio na ũrĩa ũgũthinĩkanagia nĩ ũrĩa njirani yaku tondũ ndangĩenda kĩhe kĩu ũgĩgĩkũria ũgĩkĩrutithia wĩra na nĩma tũthiaga nyũmba ya Ngai nĩ wega tũtĩe nyũmba ya Ngai tondũ ona ũremete no geka maũndũ marĩa mangĩ ũreka ũgacoka ũgathiĩ kanitha kwĩ justify kũu nĩ kũremera Ngai na nĩ kwaga kũhe Ngai gĩtĩo ona nyũmba ya Ngai ona kuo nĩ tũhatei kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ o harĩa ngereire kanitha ndauma thaa 3 rũciũ rũcinĩ kwĩna morning glory koguo ngokĩra tene wambere ngorire mũthuri-inĩ mũnogu acaba irio nĩ house girl ona ekomera koguo ndĩroka kũgũthagũtha thaa 4 rũcinĩ-rĩ ngũkoma mathaa manini mũno tondũ ngũka ndĩthambe ndĩigĩrĩre ona ndirenda maũndũ maingĩ koguo by 6 kana 5 ũkĩrire 5 nĩgetha ũgerere kanitha kwĩna mahoya mũtumia ũyũ nĩwonekanaga gwaku ona tiga nona rĩu hau ha mahoya ũtukũ-rĩ thĩinĩ wa bedroom yaku ũtukũ thĩinĩ wa bedroom yaku-rĩ na kwĩna mũthuri-rĩ nĩ atĩa na atĩa ona mũthuri ndwĩkorire nĩ akomire nĩ atĩa na atĩa ona roka wĩ mũhehu rĩu kũu nĩ atĩa na atĩa mwathani angĩcoka biũ mareke twarie ma rekei tũrute mahira rekei tũrute mũigua tũhihinye ume na mahira na mabiũ wone ngũkũ cia neighbor irĩũka kũrekeria gwaku tondũ one thing akorwo nĩ kũrĩ gathĩna ge thĩinĩ wa mũciĩ tondũ athuri nĩ mahinyĩrĩirio kũhinyĩrĩrio kwanja mũthuri aroga gũthiĩ wĩra mweri ũmwe tu na nĩwe ũrĩhaga kila kĩndũ na nĩwe ũrũgamagĩra kila kĩndũ in fact niĩ reke ngwĩre nĩ ndirikanaga he andũ ndarutaga wĩra amahoteria
gwĩ handũ ndarutaga wĩra taũni na niĩ mũthuri nĩ atigĩte wĩra akĩresign agĩikara nyũmba nĩ ũĩ ndathũkũmaga tũbeca ndatũigagĩrĩra hau niĩ ndioĩ kũhitha na nginya ũmũthĩ niĩ ndirĩ ndahota kũhitha mbeca ndaigagĩrĩra hau ngamenya reke bange tondũ niĩ nĩ ndabundithĩtio atĩrĩrĩ mũthuri ndikaratarĩki atarĩ tũbeca na ndarĩ wĩra no na mũthuri ũyũ rĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ gwĩ kũndũ kũroyanwo interview ngĩmwĩra aca akiuga we ndarĩ na ngari ngĩmwĩra aca no ũkombore ũguo mũthuri rĩrĩa ũrathinĩkania mũtumia rĩrĩa ũrathinĩkania mũthuri ũmenye nĩ irathimo nyingĩ mũno ũretera na nĩ tũtige ikũrĩra wambe wĩgirie maithori macio tuĩke sober tondũ emotional nona ithuĩ tũtuĩkĩte too emotional nĩ kũrĩra na akorwo he kĩũndũ ithuĩ atumia tũreka tũturagia maru ndahoya ithe wa ng'ania acoke mũciĩ nĩ ũndũ mwathani rora na nĩ aiguaga tondũ akorwo he kĩndũ mwathani atĩĩte nĩ mũciĩ na kĩhiko tondũ nĩ kĩgongona mũthuri agagĩte wĩra agacoka haha no ma nĩ atĩrĩrĩ ona rĩngĩ mũthuri nĩ wonaga athiĩ na kũu agathiĩ agoka na nguo ũkamenyita ũguo rĩu ĩno nĩ niĩ warehera oya kana nĩ kũhĩtio kũrĩa ũgũtwaraga no arenda rĩrĩ ndakagwe magerio-inĩ nguo ĩyo rĩ wĩkire nĩgetha akuone wĩ mwega no we rĩ harĩ irio menyerete ũkama niĩ nona nĩ akwĩra na harĩa nĩ tugire mũthuri nĩ kĩruru na mũhiano wa Ngai ũguo mũthuri nĩ mũgambo wa mwathani nawe wĩ mũtumia wĩ kĩũmbe kĩa wendo gĩa kwamũkĩria wendo ũcio wĩ thĩinĩ wa mũthuri na ndirege ona ũũ athuri mathiaga makanyua makaga kũinũka na mũthuri agatuĩka nĩ wake na kĩrabu mũthuri nĩ wa kĩrabu rĩu ainũkaga ageragĩra kũu nĩ kĩndũ he kĩndũ aragĩra ũtakĩrĩ na thayũ mũciĩ in case ndũgĩthiaga kanitha icio no ndũrĩ gũtirĩ thayũ tondũ twĩna nginya housewives ona matathiaga kanitha hena ũyũ wa kanitha na hena ũyũ ndathiaga kanitha ona atindaga mũciĩ no gũtirĩ thayũ na gũtirĩ thayũ nĩkĩ tondũ ithuĩ twaikarire he kĩndũ gĩtagwo comfort zone kũiganĩra nĩ twaiganĩrire ithuĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ twaiganĩrire na gũtirĩ kũndũ gũkirĩte mbu ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ no waugire kwa hiko ndahika rĩ ũhoro nĩ waigana ndĩ mũrigo wa mũndũ ũrĩa ũngĩ mwana wene yakinyire full stop pa no karigwo atĩrĩrĩ ũguo waneanirwo babe nataka ya nywele babe nataka ya hii babe nataka ya hii nyumba ndio hiyo ona you know in fact reke ngwĩre ndũkũraga mwana ũyũ wene kana rĩrĩ gũthinĩkania kehũthĩre kiugo kĩu gũthinĩkania mũthuri ti wa gũthinĩkanio mũthuri nĩ gwa gũtuĩka being adult akeragwo wĩ smart ũgakirakira no breakaga the silence atĩ mũthuri nĩ athiĩ wĩra no breakaga the silence akaiga atĩrĩrĩ agakũhũra thimũ watinda atĩa ndirarega kwĩna mathĩna ndirarega nĩ kũrĩa athuri wild na nĩ kũrĩa athuri marũaga atangĩkũhũra ndangĩigua nyotokete atangĩkũgũtha kobi ndangĩigua nyotokete rũhĩrwo akona njara nĩ ciecora no menye no tũtikahũrwo nĩ kuga ndĩroiga atĩ uge atĩrĩrĩ ĩĩ ũratwĩra aca nĩ kũng'ang'ana twĩ bara-inĩ mumĩre hau mwaikarire mwĩ comfort zone we wĩ mũtumia mwana wene pressure tondũ pressure ĩyo nĩ ũkũgũthwo rũhĩ magego maume nĩ ũkũgũthwo na ndũngĩng'ang'ana na mũthuri gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota kũng'ang'ana na mũthuri tondũ one thing hinya ũrĩa wĩna mũthuri ũcio na agagũkũgũtha egwetha mũndũ na netha mũtumia etha mũtumia tiga kũhenyũkania na side chick ĩno side chick ĩrũagwo nayo na njĩra ya atĩrĩrĩ ũkarehe thayũ ũgacokia mũthuri ũgatiga kũmũthinĩkania aretha thayũ na thayũ wa mũthuri nduoneka mũthuri eciragia once mũthuri ndoĩ kũiga ũndũ ũramũgia ona no athiĩ he mũthuri mwenzake na matheke na marĩe kanyama arĩ ona mũigua ũrĩkũ arĩ ona mũigua ũcio no age kwaria athuri ti akwaria athuri ni agwĩka ciĩko because they are lions athuri nĩ mĩrũthi and the lion
muruthi ndwara muruthi ti tafadhali muruthi rules the jungle nyamu ici ingĩ ciothe igakira ikahorera nona na kĩrĩa kĩ hakuhĩ na mũrũthi rĩ gĩtingĩthinĩkana kana kĩrĩo ũguo kĩrĩa kĩrarĩ hakuhĩ na mũrũthi nĩ ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ atumia no nginya twĩmenye no nginya tũkĩre thĩinĩ wa comfort zone ĩyo twaikarire hau twathire tũgĩikara atĩ nĩ ũgũthiĩ na hau bara ũthekio nĩ mũthuri ũngĩ ona mwĩ gĩtanda-inĩ mwĩ na mũthuri wĩrage mũthuri niĩ ũmũheage ũhoro wa either my pastor nĩ hĩndĩ ũrenda kũrehe topic nĩ hĩndĩ ũrenda kũrehe topic ĩyo na gwa sasa rĩ mũracoka kũrĩo pastor ti wa kũreherwo pastor ona nĩ atuĩkĩte overwhelmed na tiwe agatuĩkaga wa gũcobaga mathĩna meho mathoni atabati ona gũcofu atabati nginya kũmenya tondũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ mũciĩ wakwa na mũthuri wakwa na ciana ciakwa nĩkĩ no nginya hũrĩre pastor thimũ kwĩna gathĩna atĩ anga nĩ ona gĩtandanga anga mũthuri wakwa nĩ atĩ ũrera pastor kwĩna gathĩna tondũ wa rĩrĩ nĩ ithuĩ atumia twagũa we ndũmenya atĩ nĩ hatũroranwo nĩ gũkũgwa atumia tũgwĩte tũkaga kũnyita kĩrĩa gĩgitũ mũthuri wakwa endaga atĩa tũkaga kũmũmenya nĩ atĩ atendaga akorwo nĩ news kana nĩ mũbira atĩ we wendaga movie ũguo ndũngĩikara hau rĩu rĩ ũguo arathiĩ aikarĩte hau akĩwatch movie kana akĩwatch news rĩ kana akĩwatch mũbira rĩ thiĩ hau thiĩ ũikare hau nawe wĩtue stone face nawe ona mũbira twĩtuaga tũtiendete mũbira akorwo he kĩndũ kĩgiĩte andũ nĩ kĩndũ kĩretwo pressure pressure nĩ ĩgiĩte andũ tondũ wamba waingĩria marakara weka maũndũ na force ego force nĩ ũrenda mũthuri ũmũnyite mũtwe ũmũrorie east tarimoti ũmũrorie west ũmũrorie nakũ ũmũrorie na kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe no nĩ atĩrĩrĩ nĩ harĩ na thiri nĩ twĩna kamweretho nĩ mami witũ arenda my sister my brother you know my friend arenda no why is your friend coming in no kariganĩra atĩrĩrĩ wĩra ũyũ rĩ mũthuri ũyũ rĩ ena tũmathiri arathiĩ agĩthingaga agathiĩ agĩthingaga tena ciana nĩ kĩrathimo no ti maithori ciũkaga kũreherera family ũguo nĩ harĩ ihinda rĩa mũciari na ciana na nĩ harĩ ihinda rĩaku we mwenyewe na mũthuri waku ndenda kuga atĩrĩrĩ ithuĩ atumia nĩ tũrabatara nĩ gũkĩra hau twaikarire gĩtĩ kĩu twaikarire gĩa comfort zone rĩ na ti gũkĩra na matharaita tondũ barati itũ nĩ kwĩra mwathani according to Psalms 121 ngũroria maitho makwa irĩma-inĩ harĩa ũteithio wakwa ũngiuma na mwathani ateithagia wĩteithĩtie ũhate kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku tondũ ithuĩ enyewe no ithuĩ twĩrehereire mathĩna maya ithuĩ enyewe no ithuĩ tũtuĩte ciana citũ ta nĩ ũgakira mũthenya ũmwe kana wĩkĩre gathimũ mũthenya ũmwe bedroom na rĩ ũgatipe ũgaikie rungu wĩigue ciana icio discussaga atĩa wĩigue ciguaga how is my mom how is my dad tondũ nĩ mabarancaga ĩni me na kũu thĩinĩ mehingĩrĩte marĩ makĩng'ung'uana rĩ mũigaga atĩa ũmenye kĩronda kĩrĩa ũrakiriĩte thĩinĩ wa ciana icio na nĩgetha tũtige gũte mbeca rĩu twateire kwĩ makansoras tũkĩmahe wĩra nginya kanitha-inĩ tũtirekaga kwa pastor office nĩkĩ ũreka ndũhũaga nĩkĩ ũreka kũu maũndũ mangĩ wĩcũbĩre we mwene tondũ wĩna authority nĩũĩ nĩ kũrĩ authority ya mũciari na mwana nĩ kũrĩ authority ya mwana na mwarimũ nĩ kũrĩ authority ya mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku for example wĩ mũcirika rĩ pastor waku nĩ akoragwo na authority over you no ngĩrwo ndũrĩ kana wĩrwo mũthuri waku ti mwega kana wĩrwo na gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra mũthuri waku ti mwega no nĩ ũiguaga wahunjĩrio ona ũkaigua wararakwo na nĩ wararakwo mũno kana kĩratũ kĩu nĩ gĩa kũhihinya no roho wa Ngai endete gũtũmĩra njĩra ĩyo akwerekeire we tondũ Ngai nĩ aragia nĩgetha ahote gũkũgarũra we no wona ndũrenda ĩyo ti njiganu tondũ watuĩkire atĩrĩrĩ we warĩrio hanini kana werwo nĩ mũndũ kana no wĩrirwo nĩ mũndũ ng'ania nĩgetha ũigue ndũtambũraga mũthuri nĩ kũrĩ atungatĩri ega ona ũngĩhingũrĩra ngoro yaku hanini ti mũno hanini tu na gũteithie na tauga nĩ kũrĩ atungatĩri ndiũĩ ũrĩa nguga
at the moment wamuhingurira ngoro yaku uria ungi akiamuhingurire ngoro yake uria ungi you know the whole church that will be the topic ya kuhunjia kanitha ndakwira you know I've been in churches you know I've been in church so I know what I'm saying na tuharo hando hunji kiugo mutungatiri ri urahunjia na uke uyo kiria kinjira guku kwina thina ukaiguaga akihunjia hau niwe Nitiwe twarire na wauga no nginya nginya wa mwira no nginya okay haha ni atire umenye mutungatiri waku no to ni kuri ega muno na mangigo cancel na mangienda mucie waku ucokanirire na kwire okoro ni umete nja kwire ate hani gucoka raini ibatol ni urenda mucie waku wagirire ibatol ni urenda muthuri waku atuike responsible to kuri ange mena mbia akoro irresponsible ni undu watuma undu tuigana ona kuri ugukwira atire riu haha wenda muthuri waku arute mbeca neke unanona kira njira ino no ni kuri utagukwira ni mani kana kuri ungi arona nie ndina mbeca ndakwira nigo mutungatiri ungi me have money musara wakwa ni mwega koguo no ende thukie gwakwa na gukorwo gututirerewana koguo menya mutungatiri waku no ni mani horo wa ma wari horo wa ma nigetha ndathie kuria one on one ngatiga kindu ni horo wa ma koguo thire gwakwa kwagire na ndathie ndakuhingurira ngoro but you take advantage of me na ni gutiga kindu kinene ti kindu kinini I don't think your husband is the right man you know no muthuri ene ni kuri meraga andu tigo guo uga makaiga muthuri waku ti mwega you know uyu ndari kiria utiwe weritwo ni mwathani ni wahoete muthuri umugite ciana nake igakinya guthie cuguni ngi ni weru you know wako tukionete tukiri kanitha koguo no nginya umenya mutungatiri waku no na nikio ndiriga mutungatiri waku no agucokaniriria wimenyete thiini wa haria urugamirire thiini wa mucie waku ri na thiini wa Ngai ri ona kanitha-ini ri urithiaga wimenyete ukamenya ni kuri mathaa ma gutungata ukamenya ni kuri mathaa ma gutungata na niho hangwaragia horo wa authority muthuri waku ri ni wamwitikiririe wita mutumia akorwo ena authority over you kana ni mikotuaga yes because no matter what no matter mbeca iria wina cio na kono wanaga salary ya 200,000 na muthuri waku ni 40,000 ni batie kumenya he's the head niwe wina authority no gakiraga ni guthiaga atia tari muthuri angikuhe 2,000 ri na wina milioni bengiri you treasure that money 2,000 wonaga tari kindu kia bata tondu ithuĩ atumia ni tukumithie kuheo muno ndiu niki give me that 200 nyongerere njuiri I will appreciate ndiu kaundu ko ndiratambura muthuri wakwa na niho hande akorwo wa authority no nginya umenye muthuri ena authority over you ona angikorwo anyuaga agatuguga wonaga muthuri anyitite mugati uguo agatuguga agoka na mugati ucio ari ikara thi hau niho aririukirwo na wamuhe tumai na wamuthambia wega ri muthuri ucio ni atuikaga soba uguo ni tutiga ikurira riri ni ihinda ria kwigiria maithori na kurugama na kwimenya thiini wa thi ya guku thi turi guku Ngai atuheire tondu nikuo mwathani atuheire bururi wa iria na uki na nikuo guku na twi Kenya nona uguo ni menye ndi hakwa ndi ta Faith ndi menya atiriri haria ndatereria ikinya ri niha ciana ciakwa ri mathie thukuru ri in fact reke ngwire mwana waku ungenda kumenya no ungienda kumenya mwana ni unyite mwarimu ni egukwira wega mwana waku ri no thiini wa thukuru characters mitugo na mikarire yake ihana atia ona kuma ona geka nini ona ni kuri tona tunini kwanza nie ona ndonire nona tona tunini tungenda kumenya arimu mako makimenya uria ciari maikaraga ni mamenyaga muraruire hwai ni maramenya kuigwa makira na hau ugetua nduragate ugathikiriria na nikio aciari ate ona woka kuruta urume thiini wa thukuru kana kuga mwana wakwa ngakianga ni atigirwo mwarimu akiraga uguo agakiraga uguo agakwirorera tondu mwana uyu ri ni erire mwarimu kila kindu uguo mwarimu akoragwo akimenya uria murakura na mwana uyu ri mwana uyu akuraga na mwarimu na ni kuri ari mwega riu uguo nikio ndirigate uhoro wa authority no mwarimu no agwire mwana no agwire moko-ini mega ni kuri ari mwega me ngoro njega na matari biukaga mwana mamunyitaga uguo na wathe akamumold akaya agatuika mwana
akamwarĩria. Na nĩkĩo wonaga mũciari ainũkaga aera mwana ndũgathiĩ na nguo. Hapana, teacher alisema. Tondũ nĩ hakoragwo na connection. Nĩ hakoragwo na boldness gatagatĩ ka mwana na gatagatĩ ka mwarimũ. Yes. Na ũngĩenda kũmenya wĩ mũciari, nĩ wĩrĩte mwana ndageke ũndũ, akwĩre mwarimũ alisema. Mwarimũ nĩ aroigire. Twĩke ona nona nona. Ũkona mwana ũcio arũgamĩte hau, ndangiuma hau atanetwo kĩrĩa arenda. Tondũ nĩ aramenya mwarimũ nĩ aiguĩte mwarimũ gũkĩra mũciari. No menya mwana ũkamenya hau rĩ hatirĩ na balance. Tondũ mwarimũ nĩ harĩ wĩra wake, nake mũciari rĩ mwana ahinga thukuru rĩ oka rĩ ũkambanĩrĩria hau. No ti oka ũkaigaga rĩu nĩ stress. Mwalimu ni wa mtoto ni wa mwalimu. Ya, ugataraga nĩ thikũ me haha thikũ cigana. We ũgeka shopping ũkaihũria irio nyũmba. No we ndũronekana. No mwana ũyũ ona tirio arenda mũno. Mwana ũyũ no mũhe ciugo igĩrĩ, arendaga gũthiĩ kũingĩra ngurubu-inĩ njũru mwana wa mũirĩtu kana mwana wa kahĩ agarũrũke. Mwĩroreri wa Ũmĩrĩria Show, ndĩrenda twambe tũnyitĩrĩre hanini tu twĩna Faith na nĩ twacokereria ihinda rĩtarĩ kũraya. Korwo hau. Ũmĩrĩria nĩ ũkũrĩkia rũgendo, ũmĩrĩria nĩ ũkũhotana, ũtigairie o hanini gũkĩe wĩonere maũndũ mega. Ũmĩrĩria nĩ ũkũrĩkia rũgendo, ũmĩrĩria nĩ ũkũhotana, ũtigairie o hanini gũkĩe wĩonere maũndũ. Mwĩroreri wa Ũmĩrĩria Show nĩ twacokereria. Tabarĩra nĩ Ũmĩrĩria Show. Na tũgakũha na njĩra ya gĩtĩo mũno. Angĩkorwo ndũ subscribe-ĩte, kindly subscribe. Ũcoke like, ũtũhe thumb up, kuga nĩ tũraruta wĩra mwega. Na ũcoke ũtwandĩkĩre comment haha ũguo, na nĩnguona comment yaku. Bado twĩna Faith, tuma harĩa atĩrĩrĩ mwana wa mwanake. Nĩ orire tu, ona mũciari ndaramenya. Nĩguo. Mwana wa mwanake nĩ mũthĩnĩkania mũno. Anake ona matirĩ say. Ciana cia anake, especially teenagers, ona arĩa o kanini. No menye, tũcoke maandĩko-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki oigire atĩ athuri mainũke na metwo master. Hau Biblia nĩ yugĩte nginya ũrĩa mũnini twana twa tũhĩĩ. Ũguo ona tiga haha ciĩragwo itithiaga ũthoni. Ona ciathiĩ ũthoni rĩ nĩ itũmaga maũndũ mahanĩke. Tondũ tiga kĩmwana kĩu rĩ, korwo gĩtiarutire thamaki rĩ, andũ nĩ mangĩarĩire na mĩgate. Nĩ atĩa ũranjĩra? Nĩ tondũ nĩ gũkorwo na kaũndũ gaka karĩrĩ. Mwana wa mwanake eyũmĩrĩrie. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twareragwo Faith rĩ, kweragwo mwana wa mwanake ndakarĩre. Mũkĩrerwo tũ twana tũnini. We mũndũrũme ndarĩraga, mũndũrũme ndekaga. Koguo mwana ũcio akũraga atĩrĩrĩ, ndeyũragĩria, akoragwo na kũu thĩinĩ mini mwanaume, of which nĩ anaumia. He kaũndũ karatirĩte mũno, gũtrend mũno mĩtambo-inĩ, na ndikwenda kũhutia mwanake ũcio nĩ ũrĩkũ tondũ andũ aingĩ nĩ maramũmenya. You never know. Mwanake ũcio angĩgakinya hau nĩ maũndũ marĩkũ akirĩrĩirie akĩripũka gwĩka kĩũndũ kĩu. Ti wega gwĩka ũguo, but agakinya ena hasira ona agĩthiĩ na barabara ona no akũrage. Hihi rĩ mwanake nĩ maũndũ marĩkũ akirĩrĩirie mũno akaigua rĩu no aripũke ona no orage mũndũ. Seriously, nĩma nĩ ũhoro wa ma. Bizi nĩ wamenya harĩa ndahutia. Tondũ rĩrĩ nona mwana ũyũ ekũrĩte wĩyũmie, we nĩ kijana. He's a human being. Na istoshe. Me nyũmba rĩ, ũrĩa mũrarirĩti we na mũthuri waku rĩ, wĩ ta mũtumia rĩ, hihi wanagucia mũthuri waku mũkaingĩra na hau kanyũmba kau ka hitho-inĩ ka bedroom kau, mũgathiĩ rĩu gũkorobicana hau mwĩ life mũrĩ erĩ. Rĩu gwatuĩkire atĩrĩrĩ nĩ nyanĩkano. Tondũ mũtumia na mbia, mũthuri na mbia. Rĩu mwana akũraga akĩmenyaga mũthuri nĩ useless. Etagwo kijilazimishi. Nginya ona gũtirĩ kũhitha ũiguaga mũtumia ahũrĩra beshte yake ahũrĩra thimũ akamwĩra kijilazimishi. Ũkaigua sentence ũrĩa yatwarwo na yatwistwo. No hau ndũnagwetwo, no he mũndũ watemwo. Boy child nĩ atemwo. Na mũciari o wothe ũciarĩraga kana expectaga mwana wake wa kahĩĩ ahikania
haria muciari atigirie reka inde mwire atumia murehagirwo athuri acio nigetha haria mami wao atigirie kana muoyo kana ni Ngai ni amuhurukitie uthie na mbere na gutwarithia wira ucio wendere no ti kumomora tondu riri athuri kumomorwo kwaurwo muthuri athiaga uguo ngimurora uguo thi ya kiroho muthuri athiaga ma atari enjaga uguo auritwo tondu acamania na ng'ania ukona ng'ania aramugeithagia wega agatiga kumugeithia niki tondu mutumia ni waremirwo ni kuhitha maundu maku mathiri ukiremwo ni gukira urutaga muthuri ukamuruta ukamuchambua from A to Z gutiri mundu takoretwe wira mieri 3 taka ni ndirariha nyumba na thogithie ciakirite ukwendaga warihe muthuri waku ndari wira no mbeca cietio kanitha-ini ni ukuona cia guthie kuruta na ndirege kuruta wira na munyite wega kuruta wira wa Ngai ni mwega no ambiriria Jerusalem ambiriri gwaku ona gathuti kau kega waku ni kuhone gathuti kau kega ri ciana ciaku ina fees balance riki mwana waku ena gakuo kega you know kwina shopping gwaku ni kwega gwaku gwi sawa na uniho turi ukacoka ukarora ukona atiriri muthuri ati angitura ona mwaka mugima arutaga aprovidaga niwe kira kindu age wira ona tige mieri eri mweri umwe wiguaga riu wonaga nginya mutumia afurire aigua ndehota gukiririria ahingurire murango ahingurania kateini riu uraigua nyumba ni ta kuhiera hiama nyumba hingurirwo kateini riu handu hogi wigue heho ri wigue rugari muthuri aikaire hau ni riu urahurwo ni ruhuho rwa murango rwa ndirisa urakira mahali guku ni gukwira atiriri uma uthie na hindi iyo handu muhe thayo ni gukwagira ambe relax ambe gukwagira ni kunywa gacai ino ni gukwagira ona tubeca tuu twaku twakando uhithite na hau ri ndorute aborute handu ndiigeire tubecai tutiguthinika muthuri ucio ni uyo ona ngithi aguruke one side chick ona eke maria mothe kwenda gwika ona ni reka inde mwire ni makiraga makera acio maigagwo na kuma kamera rakayo menye nyina ng'ania ndangendiganiria uguo ona me ku no mahunjagia horo mwega tondu muthuri akorwo he kindu Ngai ekirite ni Ngai thiini wa muthuri na otoguo ndamwira ni twimenye ithue atumia nda ino ri wambe wikare thi wiurie bata wa nda yaku ri niki tokuria na tokugia ciana nda uguo ikuaga mwana uguo uguo itumbi ukuaga mwana uguo agakura kuririra nda riri ringi agoka thi mwana ri no efomeire etite efomeire thiini wa nda yaku kiundu kia Ngai githiri muno kihithe o uguo no uguo ungiambiriria kuhanda thayo ndeno ri nyi ndamihanda thayo akoni kanua kanua atumia ni twaremirwo ni gukira ni rwimbo iguru ni ugatemwo na rwimbo ukaigua mama fiu rwimbo ru ni rwandema nako ni kindu he kindu atumia marutaga kindu gitagwo G3 AK47 na ndungihota gucindana na mutumia especially aria matoi gukira ni kwega tondu cigo taritie na kanua ri kaba uhinyiririo riri ringi ona ugigoka ni kuma uroima kwina njira igwete tondu ni ukirite no muthuri ucio nduramuhe ciugo tondu ciugo utaritie itingi gucirithia no ciugo waritie na kanua gaku ni gwika atia ni gugucirithia ciugo waritie na kanua gaku ni gugucirithia ngonda kugatiriri atumia ni turabatara twimenye na njira nene muno na tucokaniririe micii itu na njira nene muno na character no twekirire ta nguo ri ndwari nayo character ni cijagio na mundu ni ethambaga waigua ni kurakara ri ugatiga kurakara ta riu atumia ingi marwarire pressure riu matingihota kuinamirira ona na guku matingihota maundu maingi no ni mirimu yo ya kwireherera ante gukira giciria kai muthuri ombanaga ihinda rigana atia ni ihinda inini muno na ona thina kuniaririkanaga okay no ngiona muthuri ora provide muthuri urarihira ciana school fees agacigurira nguo
akamenya mutumia aikarite atia, agaikara gwake ta muthuri, tatigana na muthuri ucio. Ona ndugamite ho muthuri ri ndakirihe nyumba, muthuri ndakirihe school fees, mutumia ndwitume ugure irio, njuire no nginya witie muthuri. Okay, you know, gayanai responsibilities nigetha boy child, in fact oto turehagirwo atige makurituhirwo tondu waraga mwana wene ciana ciaku ni gutigwo itari na ithe kabisa. Hiyo ni pressure, iretuma pressure ni gwituma, hiyo ni pressure. oto twiragira Geria tu kumuteithia hari ungihota, oto twiragira thenema, ungihota oto twiragira thenema cia afurori na cia DJ afurori twiragira thenema cia Nigeria ri twiragira thenema cia thungu tukageria gwikira macuiri ota mao ri, na tukageria gwikira na kwaria githungu ota kiao ri. Responsibility ri noyo tukiremetwo, no tukiremagwo gukigayana 50-50 ariko sheria no nigetha ngoro ino ya muthuri ri itige kuinama muno boy child, ngoro ino ya muthuri ri gutige kugia na maundu na ngahiha nginya thiini wa bururi, tondu reke ngwire kindu giothe giukaga ku manifest thiini wa physical gikoragwo kiambitie ku manifest thiini. Life is very spiritual, it is, life is spiritual in fact. Na kiria giukaga ku happen thiini wa thi ya ino turi riu kiambaga ku happen thiini wa thi ya kiroho. Ona no wone ringi ukona nima mutumia ni wa mutungatiri koimana na andu ni moi, no reke ngwire mbitikana rungathio rukorwo na mutumia ucio na irumi na rungathio na kunyarara, nuona kunyarara muthuri kaba ume na maguru uguo uthie ugethe thayo handu hangi gukira tondu na ndungata ino ri no muthuri uyu ri no akorwe mutungatiri. Ukona mutumia uyu ri okaga hau agaikarira gatike hau, no kuria mucima muthuri ucio boy child ndramwetha etagwo guthondeka image, etagwo guthondeka image, no kuria muciiri gutire na thayo, kuria muciiri ni mabici tondu no mageragira ya mapasto no mageragira yani muthuri boy child ageragira maundu marimwe maritu muno na makarumio bara ati muthuri ndoi kwiyaririria tondu ona watho ni uwegemeagira muno gutetera mutumia. No ni ndirenda kuga atiriri atumia tungihota kwimenya. In fact ona bururi witu no uhone. Na ni topic ige very wide. I think we'll tackle that maybe next time of pastors wives na kando riu tha iciri twaria kwimenya yes haha twimenya ndona riu twambiriria haha ndingithira tondu ndi akuite njahirira igakua maundu maingi. Riu turenda kuga atiriri undu ringi enda kuga no ndira ndirathaitha we mwiroreri uranjindorera wi guku Kenya kana wi thi cia kuraya kundu gutiganite, ni tubati ithu atumia tondu Ngai witu ni arenda gutuhuthira na njira nene tugatengera ihenya tutetwikite akwamba kumuldwo na riri mwathani akuhete muciiri. Riu wonaga muiritu ainite kwaya miaka 20 niwe atwarithagia ngorofa ya kana arathi fourth floor okay nwanyita arathi fourth floor and a half ogugitanagwo outer call ogukihakanagwo nginya pastor agakiuga reke tukihakane maguta nari arageria kuhunja na njira ciothe nari uria uregeire haria ri ahe andu angi nabathi nigetha ingire kiwango kingi uingire kiwango kingi no ni waiganirire no gikara comfort uri weho usafaga like I've been in praise and worship that has been my department we uri ohotu Ngai no agoka ona okay ona Ngai agiokaga ri fourth floor aba witume fourth floor I'm serving God na twina muturire uturatura kuria no Ngai saria muturire ona haguku we muthare ni kwenda sario no riri ni kuri na problem orio ni ng'ania ri ke nguhethirie imwe no urio ni mwanake wi ku kanitha-ini kana mwanake ukuonaga kana muthuri ukuonaga no we wa murora ri nawe ukiroragira thenema ukaratu movie ukona ni nyendaga ukorwo ndina mundu wina kirathi we mundu wina kirathi ukariganirwo Ngai arakugeria kana Ngai akureheire mundu ucio mwambaniririe o hau
immediately wona mwahikania rĩ Ngai ambĩrĩrie kũmũtheremeria hau arĩa mamũregire rĩ maigage rĩu wonage ũkĩrũĩrĩrwo na hau nĩho rĩu hau tũrĩ nĩwona rĩu Ngai akũhe mũthuri rĩ ithuĩ atumia he andũ maikaraga comfort zone we no kũrĩa wokĩra kĩroko ũkĩharĩria ũgĩkĩra iratũ ugaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩtũ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũro ũthiĩte towards the stage kana rĩu ũthiĩ ameni wambĩrĩria kũmiuga ira ĩrokaga kuo kĩroko ameni ona imeni ĩno ketahingaga he ũndũ waiga for the floor Monday wĩ kanitha Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday Sunday for the floor ai ona ngĩtikũregwo nĩ kũng'athia na kũnyarara yani wĩ mũirĩtu menopause ũcoke rĩu rĩ ningĩ nĩwona fourth floor wĩna mĩaka igana mĩaka 5 na nĩ ũrenda time wahika rĩ nĩ ũrenda time ĩngĩ ya kĩrĩa no we ũregana na kũgwa atĩ hihi no amenya ndungataga kũna ndungata biũ na gũtungata ti kũũru ona tuma ngũ icio biũ we Shona no kwĩna mũtũrĩre heha nĩho tũrĩ because this is the reality this is the reality mũtungatĩri nĩguo njuga niĩ njaragia ũguo ndĩ mwana wa mũtungatĩri nĩwanyita baba witũ ena ciana ithuĩ ena mũtũrĩre wake nĩ ahikanĩtie mami witũ nĩ mũhiku nĩtiguo family itũ ĩ sawa no ũrĩa woka praise and worship rĩ we don't vary okay nĩ oke tuo kanitha we kuja to church you are serving God of which you have forgotten about your life na nĩkĩo wonaga hau nĩho ndĩ na nĩkĩo wonaga ĩno fourth floor tũrarĩrĩria rĩ to mũtungatĩri nĩ ahũthĩte gũkwĩra haca wĩcirie rĩu you're not thinking aiko nĩ mũtungatĩri ũragwĩciria because metanaga hey my dad if this is your real dad spiritual dad nĩũgire ũkorwo na maciaro wĩciria atĩrĩ my daughter come here nawe ũkorwo na maciaro what is the problem nawe ũkorwo na maciaro yes nĩ dadi na nĩ mamu okay he is my dad okay as they say my daughter meha maciaro do you have any problem enda kũmenya hihi na gwĩ sawa otoria nini ifanyi baba wa kĩroho because nĩ ndĩra care about your future failure to that he mũndũ ũrorĩra na baba wa kĩroho rĩ agĩrĩirwo nĩ gũtwarana haha kwa haha na ũrĩa niĩ my daughter niĩ baba witũ angĩenda kũmenya atĩrĩ we Sandi hena gathĩna kwĩna gathĩna karĩa kangĩ hena gathĩna we wĩnako noguo ũrĩa wa praise and worship kana asharing kana ũyũ wĩ department agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũrigo ũcio no atĩrĩrĩ if at all you are serving under me naguo mũtũrĩre waku no nginya wĩke atĩa ũhane wega na ũgacĩrĩre wakinyia 60 berĩ wahika wĩ 60 rĩ wĩna ite nĩguo wĩna mwana wa mĩaka igana mĩaka 6 athiĩ na bara andũ magakwĩra cũcũ ũratwara mwana kindergarten nĩ kũhĩtũkwo nĩ mahinda are you serious nĩ kũhĩtũkwo nĩ mahinda nĩ tondũ kanitha ici rĩ tũthoma kanitha ciĩ gũkũ thĩ kanitha mũtũrĩre wĩ gũkũ thĩ practical he handũ aratewe ikinya he handũ hena gathĩna tondũ wa rĩrĩ shida kubwa roiga fourth floor na tondũ kũhoya na gũtinda ũgĩthiũma mathabahu-inĩ wĩtagwo wherever that daughter you know he handũ hangĩkinya is not making sense na reke ngwĩre let me tell you something if my life is stagnated somehow there's somewhere is you know he waya taraingĩrana na waya ĩrĩa ĩngĩ ona he mũini to Ngai atũhete hakiri cia gwĩciria he mũini wainire akiuga atĩrĩrĩ you have 5 common sense atĩ mwambĩrĩrie Jerusalem tondũ kũu nĩko kwanyu ndirarega mĩciĩ nĩ ndogo ndirarega nĩ kũritũ hire mĩciĩ nĩ mĩritũ na ndirarega ĩritũhĩtio nĩ kĩritũ ihe ona kaba ngĩthiĩ ngĩgeragie ugage nĩ ndageretie gũkũhana rĩ ndĩkĩrĩ na kamwana kairĩtu ndĩrarĩra kana kahĩ ndĩrarĩra you know ndingĩũrĩra no ona andũ makarutaga wĩra makaiga nĩma I tried nĩ ndageretie ũrĩa mũtumia I tried nĩ ageretie reke andũ marutage wĩra kaba ũthekererwo wĩ single mother kana single father but at least you're productive in a way you know na nĩ ũronekana atĩrĩrĩ ona andũ makũrora nĩ maciana nĩ iratho ciana itiagĩte gũthoma na maũndũ twaku 1 2 3 tũtiagĩte gũthiĩ na mbere tũtiagĩte gũthiĩ na mbere no rĩu rĩ nĩ haha nĩ haro ũthiĩ kanitha yes thiĩ kanitha no ũmenye wĩna mũtũrĩre and this is the reality
na nĩ ma waria This kiugo is reality. waria kiugo kĩa bata Tondũ mũno. ũcio niĩ ndĩwonete. Me have been there. Ona niĩ rĩ ngoretwo ndĩ hau 20 years. na ngacabu Ngai wega mũno. I've been serving Christ. No reke ngwĩre nĩ gũkoragwo na mbara kĩheo gĩkĩ ona tũkiugaga atĩ nĩ gakenge tũramenyerera na no nginya ũmenyerere gakenge kuma kwĩ Herode na ũkarigwo atĩrĩrĩ biũ Ngai ũyũ rĩ ti Ngai wa kĩherithanio na Ngai nĩ wendo wambire kwaga You cannot even serve God in vain. wendo wagire kanitha. It's not biblical. Na no nginya kona Fifth maciaro floor. because our father is generous. No ngenda kumenya Ngai witũ ahana atĩa rĩ. Ngai witũ You don't have a child. ahana Psalms 51. Ndũrĩ na nyũmba ũragĩaka ya ngoroba. Ĩĩ. Ona ndũteithagia aciari aku gĩcagi. Ĩĩ. No nguo ũratuma. Ĩĩ, Nguo reke cia ngwĩre. kanitha. Let me tell you something. Niĩ he my friend. Na niĩ ndanatuma. Ndiumĩte nyingĩ. Niĩ he my friend. My Na friend. ndoiga nĩ ũru gũtuma. But just balance. Balance mũtũrĩre. Mũirĩtu. Balance. Nĩ ma mũtũrĩre nĩ ũkwenda kũ balance. Balance your life. I know a friend of mine. Arutaga wĩra handũ. Mami wao akĩndũma. Akĩnjĩra thiĩ na product ici ciaku ĩ. Wĩtue nĩ product ũrendia ĩ. Ũmwarĩrie. No kanitha-inĩ atwara 500,000 milioni no thitima ya 5,000 kwao ndangĩruta. Mwanyita na niĩ ndirĩ mũndũ ndĩrahũra na ndirahũra iruta. Tũtiũkire kũhũrana by the way we are born again. Nĩ kwaria tũraria tũgĩcokagia tũgĩcokagia rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ na nyũmba tũtige kwĩyanĩka. Tarĩu rĩ twĩyanĩkĩte kuma kwĩ ndũrĩrĩ rĩ nĩ mamenyaga shemeji fulani hivyo no maũndũ mao tũtimenyaga mathiaga na kũu kwao gũthiĩ kũmacũvĩra kũu kwao kĩũndũire wao. No ithuĩ maũndũ maitũ nĩ twateire gũtirĩ wĩkaga mũndũ gũtirĩ mũndũ makaga andũ mekaga ũrĩa wothe mekwenda gwĩka andũ maragia ũrĩa wothe mekwenda gwĩka tũkĩyanĩka atĩ mĩciĩ itũ twamĩanĩkire ũguo ndĩkona maburi athuri aya Ngai akũhete na agakũrathimĩra na mũthuri mwega mũno rĩ ũtuaga rĩu mũthuri ũcio rĩu nĩ ta ũmuonaga ta kĩgunyũ kĩa mbara nĩ wona na kũnyarara na kũira na gũthũra etekorwo mũthuri ũcio ndakũhũraga na ndathiritenaga tondũ he cases ingĩ icio ciĩ kando na nĩ tũrĩ cihutia. No rĩrĩ tũraiga mũtumia kũnyarara mũthuri mũtumia gũkorwo igũrũ rĩa mũthuri mũtumia kwaga kwĩmenya tondũ kũu nĩ kwaga kwĩmenya tondũ no nĩ kũrĩ atumia aingĩ mũno maprovidaga. Ũngĩkorwo ona ũgĩcambia mũthuri waku nĩ wĩmenyete kweli? How do you even start? In fact na nĩ kũrĩ atumia aingĩ mateithagia athuri mũthuri akona ATM na ona ndarĩ na atumia matirĩ supermarket nĩ ũrarĩ. Okay, there are good women in our society. Yeah. The same case. Tũtiraiganio the. Mũgathiĩ na mũthuri mũkĩoyaga indo. We have seen them. Na niĩ ngarĩha niĩ. So this is my home. This is my husband. Ũtarĩ na thĩna. Wewe ũrĩa ndĩrarĩha nĩkĩ? None of your business. Ũtarĩ na thĩna. No hanyita. No rĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga atĩ mbeca cia mũtumia they are most valued. Nĩ ciake. Nĩ ciake ekaga maũndũ make. Twakobirie ũguo ti cia family mbeca cia mũtumia. Thenema haha nĩ ngugĩte twakobirie thenema tũkĩona thenema mũno ũrĩa maaktaga tondũ o maaktaga mathomithia andũ na imwe ikoragwo cicia na nĩ twĩkaga according to what cinema says no tũtikaga according to the will of God tondũ akorwo nĩ harĩ igongona kĩgongona ngoma hũranaga nakĩo nĩ kĩa mĩciĩ okaga right center in front backward na hũraga mũndũ na mĩena yothe atĩ ũgĩthiĩ kwĩhũgũra ũguo wĩ mũgũtha ikobi ũgĩthiĩ gũthiĩ mũtumia wa Proverbs 31 ona he thenema ũtangĩona ona he maũndũ tangĩkobia eko thenema imwe itirĩ na okay he ingĩ cigunaga he imwe itaragũteithia tigana nacio kwanja ũngĩona mũthuri egũkinya handũ ha gũkwĩra na ngĩtire ndakorwo thiĩte o ũguo gũthiĩ ũthiĩte ũguo kiumagĩria ũthiĩte ũguo nĩ kũmenya egũcamania na ng'ania na camanie na ng'ania amũthũkie mũtwe wona amũthũkia mũtwe rĩ mũthuri ũcio ndekũmuna tarĩ mũthuri na haha ngugaga haha mũthuri athiaga athiĩ atererekete o ũguo in fact niĩ kwĩndĩ twathiaga ngari-inĩ wonaga mũirĩtu mũthuri ndakĩrĩ hau mũtumia ndakĩrĩ hau ngari-inĩ wonaga masaidi chiki gũkũ bara amurĩra ritho
Muthuri akageria korora na kũngĩ. Na ikorwe sawa nwe kuonwe sawa. Muthuri akageria korora na kũngĩ. Akageria mwĩhũgũro ũyũ nĩ wainĩirwo nĩ tigaire John Ndegwa. Gũtirĩ mũndũ tona kĩndũ kĩega. Yes. No rĩrĩ wĩ mũtumia rĩ weriga kwĩmenya. Weriganĩirwo. Wĩmenyete rĩ ona ndũngĩona tondũ. Tũmaũndũ. Okay, wĩmenyete ona kore mũthuri waku na okay. Na mũhĩrĩga wa nja. Andũ makĩnyuaga cai. You know you don't have to ask questions. Tuaria trick and acid. Tondũ mũthuri waku nĩ aramenya atĩrĩ who is this? No akorwo arĩ classmate. No akorwo arĩ colleague. Ona no akorwo he mũirĩtu aciarithĩtie kanai akĩenda kũnjiria whatever. But nĩ aramenya ũrĩa mareka no cio. You have to ask questions. Nobody has the permission to ask. If you really trust, you know, your spouse or nĩ ũbatiĩ kũria ciũria. Gũtirĩ. We ndũthiĩ hau na agũrĩrwo soda ndũrĩ ndũ matigĩ o hau. Na wamatiga o hau rĩ ona nĩ ũgũka kũra nyina ng'ania ũcio imang'ania. No tiĩ gũtuĩka terrorist. Gũterrorize at who is this? Ndĩrenda kũmenya. Na nona wakira. Ta makakũhe ndeto icio ciothe. Nĩ ũgĩtũkorire handũ. Ũcio rĩ twathoma nake. You know, etagwo ng'ania. No arehe ũgũrũki. Haiya. Ekũmara raini ũrĩ. Nĩ kũrĩ atumia ega atĩ makoragwo na thayũ nginya mũthuri akamwĩra ena mwana. Nginya mũthuri akamwĩra ena mwana. Mũtumia akamwĩra rehe mwana ũcio tondũ mũtumia ũcio kĩrĩa arenda nĩ thayũ. Ningĩ angĩkorwo nĩ agĩte mwana na mũirĩtu ũcio rĩ akĩgĩire nake na mũtioaine. Ũndũ ũcio no wehere. Aca no menye hena mũtino ũngĩ bado. Mũthuri rĩ kĩrĩa gĩtũmaga athuri makomena hau na hau nĩ tondũ rĩrĩ mũtumia angĩkoragwo nĩ wa matempa nĩ wa gũthiĩ hingo ciothe akoragwo bangĩte mĩrigo we nĩ wa gatege nĩ gũthiĩ atĩ arĩrio hanini agakĩpakũraga agapakũra ũguo na mũthuri amũpakaga na akamũpakũra akapaki mũthuri na akamũpakũra nĩ ahingũra njĩra akoragwo ahingũrĩire njĩra rĩu mũthuri ndakoragwo sure mũthuri ndakoragwo ĩto no apaki rĩ wa maanisha atĩa no ngĩona ũndũ mũtumia areka ũikare thĩ wĩta mũthuri wĩyũrie eka ona nona nĩkĩ eka ona nona nĩkĩ tondũ in fact thĩno no yagĩre bũrũri ũyũ witũ no ũhorohi na no wagĩre na ithuĩ enyewe mĩciĩ itũ no tũthondeke tondũ tũkobagia o toguo tũkobagia intaneti rĩ o toguo tũkobagia thenema icio rĩ o toguo twembĩrĩcaga mĩkĩrĩre akorwo nĩ gĩkuo gĩtarũku rĩ ũgatarũra rĩ ũkonekana wĩ sawa o toguo thiaga nduka-inĩ mabiũbiũ ũkĩmenyaga nguo nĩ yandĩkĩtwo rĩmbo fulani ũgathiĩ ũkagũra na ũgekĩra tondũ nĩ ũrenda gũkorwo ũhana ta ũrĩa wonire ekĩrĩte nguo ĩyo the same case o ta ũrĩa ũngĩenda mũciĩ waku ũgarũrũke nĩwe wĩrutĩre na ũhingĩte matũ ũtekwenda kũigua atĩa kana atĩa tondũ tũingĩ nĩ tũthũkia nacio makwĩraga atĩ mũthuri ekĩte ũmakoraga marũgamĩte na mũthuri waku kana akĩmwĩra tũkĩnjikĩri magana matano ũrarutũrũra thiri ciothe cia mũthuri waku nginya cia gĩtando in fact na maũndũ no ũrera very true Sandy waria ũhoro wa you are my friend teke ngwĩre ta rĩu nona so ako hivi waria ciugo cia bata mũno watu nyara okay gwĩ kũndũ athuri atĩ maigĩtwo parking atĩ nĩ egũthiĩ kũreherwo acenjanĩrio na nĩ hinya mũndũrũme kwĩra mũhiki mũtumia wako ana very hard ona arĩa mombanĩte na nĩ mahithaga ona hũrĩtwo ona mũngĩtũra nake mwaka mĩaka ta 5 ndagakwe thiri cia mũtumia wake ndakaria akiraga kina maũndũ make atumia tũtangĩhana ũguo tamaka tukobia thuri aya ni character yo nake ngakirira tiga kuga muthuri wakwa ni mwega ona wathie na hau ni kwenda kumenya wega ucio ona thie na hau era ng'ania ri ng'ania gathie gatatu na ni ndiramenya na ngoro nake wakwa hane ng'ania gathie gatatu wanga ni mwega uyu wanga ni mwega gukira ng'ania nake uyu agathie guchamba gukora muthuri uyu na tondu ni aramenya muthuri ni desperado ri agathie kumukora ugakora atiriri warĩirwo gĩtama nĩ mũrata waku mũtumia ũrakũrĩa haha kwa haha 100% nginya rĩu mũtumia ũyũ nake rĩ gĩita na ndumo rĩ rĩu ũkareherwo ũkaigua mũthuri agĩcoka ni mama ndakwĩra nyina ng'ania tiga nĩ ona irĩ thakagwo hau hapo wĩroreire hapo kandi wĩroreire rĩngĩ wage kũmenyana nĩ hapo tu kandi wĩroreire o hau nĩ ũndũ wa rĩrĩ ũkiuga atĩ nĩ gũcheza chini na wewe unajua ndũrĩ thiri as long as you're my girlfriend like you're my girlfriend to share maundu you don't have to share everything na nikio tagwo woo
Man. To share everything. Woman from the word womb. Mo na niketagwo mo tumia. Mo tumia. Yes. Nake etagwo muthuri ni guthura maundu na guthura na nikio agũthurire agĩkũrehe gwaku mucii. No wathurwo ri Wathurĩka ni muthuri ri waturwo wagira wagurirwo nginya ngari mama muthuri ucio nginya ndangĩhuhia ni uria ngomuterrorize mama ni uria muthuri ucio ndahuhagia ni akirakirire hello wiko ngwendaga kumenya wiki atia no ucio mukwaragia nake kwanja nona thimu tatigana thimu cia muthuri completely wenda gukorwo wina pressure ino ni advice wenda gukorwo pressure yaku irahura wathie kwi ndagitari irahura na njira iria yagirire na njira iria yagirire na wina good condition nginya physically ukioneka tigana na kindu gitagwo mobile thimu tigana nayo completely tiga kwenda gutwiria nguku kiria iriaga kwenda gucothereria no urahura tondu nguku wamenya kiria iriaga wamenya kiria nguku iriaga nguku wamenya watwiria wenda gutwiria muno ndukare itumbi nguku irutaga itumbi nguku ya kienyeji niyo igoro muno na itumbi ri bata muno no mani ati nguku yo ngenda kumenya kiria iriaga iria nginyamo no ni irutaga itumbi riega muno na nyama ciao ni njega no ni riri tiga gutwiria kiria nguku iriaga tondu Ngai we mwenyewe o uguo ombire muthuri na akimutua muteithia akimumba eta kiruru na muhiano wa Ngai na akimutura na akimuiga tondu mugambo wa muthuri ni tofauti sana na mugambo wa mutumia no riu ithui ri kiria twikite ri ithui atumia ri tugaruranitie upside down. Yes. Tugatua atiriri ni ithui twatuire ti athuri matuite ni ithui twatuire atiriri muthuri wakwa ri ndangihe muthuri ni itangithi guthukuma ri gutingirio ni itangika tondu ungionia muthuri ni murateithania muthuri ndakuaga ngoro na ihenya no ungithi guthukuma gathukuma Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday na gutire ona kindu ukaigirira hau ni kwanza reke ngwire nona guka na cucu ni marehanaga iguru muno no cucu ri ari cucu ni arugaga nyama nginya muthu ni endete nyama no my grandpa okaga ngeraguka ni kwina nyama ngeraguka kwina nyama ukariwa goko kahora riu tuhurukite hau nie na cucu cucu gituhe nyama ciekuo muruke wekuo nyama cucu akaruta tunyama wega kahiuhia tukaria uguo nie ni ndendaga muno gucogotha kaundu kau ndariona ngurite na ngigeria muno uria cucu mekuhota kwaraniria nagu uria cucu mekuhota kwaraniria nagu o haria meranire rehe nyama turiri matiangiaria riu nie ngatheka ngengaurira no nyama ithui ni twekaga atia o rire cucu angegurire angiokire na tunyama amba gututhimirithia na hau uguo nwanyita uguo ndenda kuga atiriri ithui atumia turugame ngapu-ini citu na twimenye haria hothe mutumia aranjigua ungihota kwimenya wimenya wiu thiini wa muturire uyu thina Ngai akurehire tondu iguru gutire mundu ri wacoka tiga muru wa Ngai okire akinina hinya wa gikuo na agituthondekera njira agitwira o uguo athie noguo tukamuona agicoka ucio nowe wina hinya no nowe uri wacoka no gutire mundu ri wathie nginya Ibrahimu nginya Daudi no menye mutumia ungimenyera kwinyihagiria muthuri ni kuri hinya umanaga na kwinyihia na kumuhe thayo ona korwo in fact ona ni ngumuhe formula ni hari formula ingi sandire ke ngwire wako ni waragia muno ri muthuri akuhiriria guka na tondu ni ukururumuko ndagurire sapa ndakugurire nguo ndagutumithirie njuire maundu maya mothe ni mara kwa baba na no nginya warie kunda mai wakunda mai rikara namo no nginya umwire uru kana umwagithie thayo akwariria ri mwire mwire igego ni riratura ugathie ugekora nginya wi toro ugiukira
muthuri ucio waga kwaria thikũ ithatu muthuri ni agarũrũkaga no muthuri athukaga ni kuirwo na kunyararwo ũngĩkorwo ndũmũhete thayo kaba gũkira oigage atiriri ũyũ ni angiragira ũyũ ndaragia ni kũng'athia kaba agũcirithagie rũng'athio handũ ha kĩndũ gĩtagwo kunyarara tondu the moment wathinĩkania muthuri na muthuri ucio nĩguo kũhete indo ciothe ũmũbangagĩre nginya njama umwikage maundu matari mekwo ati nginya muciari angĩigua ukamumenithia nginya kuri andu anyu nginya kuri andu anyu othe umeraga kaundu othe gekika in fact umeraga ati uyu tigana na mwega kana mũru ucio niwe Ngai akũmbĩire na kuna kitu ni hari undu Ngai ekire muthuri atangĩkorwo violent no ndĩroiga nĩ egũkũraga nĩ aragũthreaten tondu riu iyo ni case ingi ndũngĩgĩikara hau ciana ciaku itecekage ũgĩthiritenagwo na kũragwo na you know kwĩ maũndũ ũtangĩhota gũkirĩrĩria no nĩ tũrenda kwarĩria wĩmenye ona ũngiuma ona wĩ single mother ona waima na kũu wĩmenye menya ithenya rĩakwa nĩ rĩrĩkũ mũtũrĩre no nginya ũthiĩ na mbere tondu in fact mwaranĩrie kana mwage kwaranĩria nĩ kũrĩ andũ ona mũhitanĩtie menyaga atĩrĩrĩ ndĩ mũtumia wa ng'ania ndĩ mũrakaru ngĩthiĩ na njĩra ndĩ mũtumia wa ng'ania tondu onacio marakwĩra mũte ekaga rĩ kahe andũ mararwo thoko no gatiga gũthirikia muthuri waku na andũ a wĩra na matereba na andũ a wĩra kwĩgũithia kĩrathi ati nĩgetha muthuri aturwo ndangĩturwo ati ũkera rĩu ndereba kũgĩre anga mume kũ rĩu ũkĩinũka ũkera muthuri anga umako kana ũkageria gũcompare mĩikarĩre ĩrĩa mũraikara na your friend takona fridge kubwa sana huko muthuri agĩage na pressure nĩ ũrĩa agĩtirio indo kĩrĩa ha birthday muthuri agakombithio rĩrĩ Shylock muthuri angĩkorwo ndarĩma ona cia ihũama muthuri agakombithio rĩrĩ Shylock muthuri agakombithio maroni wamũrora muthuri no gathithino karaitĩka tondu akombithĩtio maroni yini ũrĩa atindĩkĩtwo mutumia akĩgeria gũkinyĩra kĩrathi kĩho competition niho na kĩrathi gĩkĩ kĩrehagwo nĩ Ngai mwenyewe ati Ngai no akũrute mutumia ngatha Ngai no akũrute kuma from nothing oke akwambararĩtie ũguo akwambararĩtie tondu atumia nĩ character atumia nĩ mĩthemba ta rĩu tũngĩcoka thĩinĩ wa maandĩko rĩ nĩ kũrĩ atumia erĩ marĩ na character tofauti nĩ harĩ na Mary na nĩ harĩ na Martha rĩrĩa Jesũ okire kũmacerera rĩ kwao rĩ Mary rĩ aikarire magũrũ-inĩ ma Jesũ rĩu ahambatage Jesũ makĩaragia ũhoro magĩteretaga ũguo nĩguo maandĩko moigaga aikarire magũrũ-inĩ ma Jesũ nake Martha ona ndambire kũgeithia Jesũ aingĩrire kitchen umenye character nĩ igĩrĩ two different women with different characters nigetha umenye haku nĩ ha nigetha utige gũkobia ng'ania ati tondu ng'ania nĩ arathire Taki aroka na nguo nawe muthuri ndarahuhia ndangĩhuhia nĩ ũrĩa ũrenda gũthiĩ Taki nĩ ũrĩa ũmũrakarĩire irio ndũngĩmũhe irio equals irio ndũngĩmũhe irio ciothe ndangĩtũnga onaki nginya tũmaĩ ati nĩ ũrĩa we kĩongo gĩaku wĩ haha no ngoro yaku ĩ rũraya ni uri umupushire tondu ng'ania ni arathire ndui mararutire mbeca ku ndui kana ici ndui kuria marutaga mbeca ciao ona ni marathimwo na njira o yothe Ngai ange marathimwo tondu Ngai ni mutana na Ngai arathimaga okiro muthi angiuga uri kwenda kurathima gutiri ungiuria kiuria noguo niguo Ngai ahana thiini wa Psalms 51 Ngai witũ because of his kindness otugi no tana wa Ngai utugi no tana wa Ngai no utume uthereme utugi no tana wa Ngai no utume ugie na no tonga utugi no tana wa Ngai no utume ugie na maundu manene ni undu wa kiugo utugi na utana wa Ngai na arathimaga uria kwenda no we mutumia warehwo haha waikara wega ndurereka muthuri one thayo ona hanini ukapushi muthuri ukapushi ugathi ukimwiraga to the grave in fact ona thuri mama tumetwo ari grave ni undu wa pressure itari na kurieri no kona mutumia muthuri akua within no time ena tumaundu twake ni ebanga ahota gwibanga aragita gwibanga mena muthuri wake tene niki umenye kwina mbu na mbu ino no nginya tucokanirire nigetha tuhote kumicokaniriria nigetha boy child muthuri nginya ciana ici cia tuhi ici turarera tukure tukimonagia na tukima embraceaga tukimonagia ni athuri tugatiga kumathinikania we tigana ni ati uranjira na kuma expose kuma kuri maundu maria turagerera personal ithu enyewe ta aciari nigetha mwana uyu agakura
niĩ ona tene ndũngĩonire aguka na acũcũ na mami atĩ maranegenania hau atĩ mbere maranegenania hau atĩ maracokanĩrĩria never mbere ya ciana metagĩre onaga mũtumia araruga cũcũ araruga ũguo niĩ ngũrĩire gwa cũcũ araruga irio akirĩte no nĩ ũrona nĩ mũrakaru no ndara no nĩ kũruga na savu irio neke mawĩra marĩa mothe mangĩ egwĩka no ndangĩaria tondũ nĩ mũtumia no nginya atumĩrie no ithuĩ twatuire atĩrĩrĩ jirani ambĩrĩria kũmenya ciana ciaku ciambe imenye tondũ ona ciana itibatiĩ kũ-involve mũno na maũndũ ciana ciamenya rĩ ciĩkaga atĩa iambaga kũ affect si affectagwo mentally iga affect nginya mathomo ugakora mwana nĩ mũgĩ no mwana ndara perform no nĩ ũrĩa mũsukumĩire majukumu na nginya na mũciari atĩ mwana no nginya oke nĩ wega kuonia ciana wĩra no ukamba ũkareka mwana ũcio ũkamũhe time na tũka-involve ciana citũ biacara-inĩ citũ tondũ gwatuĩkire ithuĩ mũciari ũmenyaga mwana ndamenyaga biacara ya mami wao kana baba wao nĩ ũrĩa atĩ rĩu no mathomo tu no thiĩ kũrĩ ũhĩndĩ thiĩ kũrĩ andũ arĩa angĩ akorwo nĩ thamaki mwana wa mũnjaruo oni mwana wa mũnjaruo amenyaga akoragwo nĩ mbuta kĩo mena ũguo na agakora agekaga subject ĩno ĩtagwo business agakora akĩmĩkaga wega mũno nĩkĩ tondũ nĩ ya embrace ro not fully % but nĩ aheirwo kanya eta mwana nigetha iheo ciake uka observe mwana ukakora ukaona ng'ania areka atĩa na atumia nĩ tũrĩ weakness atĩ mwana waku nĩ roya kana nĩ ndagĩtarĩ mũnene na wĩna friend ugasukuma mwana eke subject ĩyo mwana rĩ rĩu atuĩkire depressed ona reke ũguo CBC ĩrokire tondũ mwana iheo nĩcio rĩu irati CBC nĩ ĩrokire gũteithia by the way na akore nĩ mwega na kuoha njuĩrĩ nĩ mwega na kũruga no athiĩ nginya rũraya na kana na athiĩ akohane njuĩrĩ rũraya no mũciari rĩ arenda gũcukuma mwana atuĩke lawyer atuĩke ndagĩtarĩ atuĩke pilot ta friend yake nigetha tondũ mwana ũcio wa pilot rĩ aendapire gũthiĩ rũraya akariganĩrwo njata ya mwana wake na kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa mwana ũcio na nĩkĩo ũrona children are not performing ciana itira perform in any way marathiĩ thukuru ũkona tondũ mwana ũcio already erĩtwo mũciari amũsukumĩte na ithuĩ atumia nĩ ithuĩ twĩna ka weakness kau tondũ mũciari wa mũthuri nĩ athikagĩrĩria mwana na akamũhe kanya akamũthikĩrĩria no gũtikĩagaga angĩ arũme mabocaga ciana kĩrĩa megwĩka madictateaga ciana kĩrĩa megwĩka no wĩta mũtumia rĩ we nĩwe gĩcungi ririkana nĩ njugire ũhoro wa nda no ũciare ũgĩ no ũciare ũmenyo ona mũthuri arũrĩte atĩa ona akarũra taki no ũhote kũhorahoria na kũhorohororia tondũ mũthuri ũcio no ũhote kũmenya atĩrĩrĩ bini ĩrĩa ahutagio akahorera bini ĩrĩa ahutagio ageka atĩ no mũthuri ũngĩ akũmũhe irio mũthuri arũraga maita 49 ona he andũ kũhutĩtie wauga atĩrĩrĩ nĩ mwanĩkĩra ciana maũgũ manyu inyuĩrĩ au nĩ ũndũ anda gũcokia wacoka rĩu jirani mamenye ona mamenye gũkũ kwĩna thĩna from there andũ anyu thimo from your brother your sister mũrathiĩ mwanĩkanĩte andũ arĩa metereire rĩrĩ ũmahe solution no mateithie nona ũguo andũ anyu ũkona nginya kwanyu ona wĩna mbia gũkaga makora makehe shughuli ona ũgĩũka gũpaki ngari ũguo kiuga atĩ nĩ ũhingũre buti amwe merũĩ arĩa angĩ mathiĩte kũ makwehereire tondũ mamenyire hena gathĩna there's a problem there's a problem somewhere rĩu nawe tiga ũguo wĩtanaga kijilazimishi nawe wĩtagwo as a problem as a problem somewhere ugathiĩ ũkona mũthuri nĩ ahinda na nĩ akora athuri matiaragia mũno maragia hanini mũno na ciugo cia thuri nĩ cia botana nĩ cia goro na maragia kire na kiugo gĩake kĩmwe tu no kĩo kĩrĩ njenga mũciĩ ũcio ũguo nĩguo wona tati ndokĩpayũka ũguo nĩguo wona wĩke niĩ ndirenda kwarĩria atumia arĩa mahũhanagia na thuri mũthuri nĩ kĩruru na mũhiano wa Ngai tondũ wĩna tũbeca ũkamũthinĩkania na haha ũguo
mabiũ kwanyu wakũrire ũkĩonaga mũthuri ũyũ baba wanyu ndathinĩkanirio handũ nĩ mamu wanyu gũtirĩ handũ baba wanyu athinĩkanirio gũtirĩ handũ ona brother yaku athinĩkanirio aheirwo gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire no kũrĩte ũkĩmenyaga biũ no woka gũkũ Nairobi kĩrĩa ũngĩngatha indo iria ũngathaga kĩrĩa kiumaga nda nĩ bitterness nĩ haro nĩ advice rĩu wewe ndũikaraga mũtũrĩre waku na nĩho haha njũkĩte nĩgetha twaranĩrie tuge atĩrĩrĩ atumia rekei twĩmenye atumia rekei twĩmenye tondũ rĩrĩ wona wathinĩkania mũthuri ũcio rĩ oyũ nĩ ũngĩ tiga gũcoka ũkĩheraga kuga atĩ anga nĩkĩ wewe enda hivyo ulienda ukiendanga Ngai nĩ acevaga mũndũ kuma kũrĩ situation na kwĩ situation yũkaga tondũ reke ngwĩre kĩrĩa Ngai anyitithanĩtie rĩ na in the mind of God nĩ harĩ ihiko maita merĩ nĩ kũrĩ kĩhiko thĩinĩ wa nĩ kũrĩ kĩhiko kĩa Ngai na nĩ kũrĩ kĩhiko gĩkĩ tũteng'eraga nĩ peer pressure nĩ ũraigua ng'ania nĩ arahikire ũgateng'era ũgathiĩ ũkahika ĩkomba kũndũ kũrĩkũ ũkahingũra mũrango ũgatuĩka we thĩinĩ waku nĩ ũratembea no he mũrango ũikĩte atĩa he mũrango ũhingũrĩte atĩ ona wahika mũrango ũyũ nĩ waragia there is a strong voice mũgambo waragia ũkoiga nĩkĩ wĩkoraga kĩhiko nĩ gĩeka atĩa na megũitĩka matirĩ muoyi na ũgakora kĩhiko na kĩngĩgeria kũhuhĩrĩrio kĩrahuhĩrĩrio nginya vuvuzela gĩtingĩũkĩra tondũ nĩ kwĩkorwo mũtumia nĩ mũru rĩ nĩ tuge nĩ metagwo ndikwenda kũhũthĩra kiugo ndikwenda kĩndie kuga ko nĩ mũru tu nĩ wa kanyuge kĩhũthĩra wa kanyuge koguo okay gĩtigano kana nĩgetha hangĩhakinya rĩu nĩ mwatigana mũtire kana gũtire okay no mũko mũtiganĩte no mwatiganire tene o kũu nyũmba ĩyo ko no ũkorwo mũtumia nĩ arenda kũmenya mũno nĩ arĩa network mũno horo andũ mĩikarĩre ya andũ arĩa angĩ ũmenye kũu andũ maikaraga kũu ti gwake nĩ gũkũ ĩcio no njĩra ĩmwe tondũ ndĩrenda kũmenya we gwaku mũthuri wakwa gwĩkagĩra atĩa na nĩ weka wega no natumia nĩ wenda kũmenya mũciĩ nĩ ũtuĩkire too much atĩ kana kwenda kũmenya kana ũngĩenda kũmenya kũgũra gakari rĩ ũhũragĩra mũratang'ania kikuracho gĩkĩrĩ gĩkoragwo nguo-inĩ ciaku we mwenyewe tondũ kĩndũ kĩa mbere gũkũrĩa ti mera na ti nyaruru Ngai cikaraga naku na ti mũndũ ũtakũĩ mũndũ ũyũ wĩraga thiri ciaku rĩ ũcio nĩwe ũgũkarangaga agakũihũra nĩ wanyita ũyũ nĩwe ũkwaragĩra gĩtama tondũ nawe nĩ wetĩkĩrire kwĩyonithia kwaga kwĩmenya ũkĩaga kwenda kũmenya kanya gaku na rĩngĩ mũthuri ũcio wĩragwo nĩ mũru rĩ aya gũkorwo nĩ mũthuri ũmwe mwega mũno etagwo nĩ arata acio aku akagũra njohi na akagũra nyama na makahũra biacara na akaiva na biacara no we mũthuri waku ndangĩkũinvolve ũhũre biacara nake nĩ tondũ ũrĩa ũmenyire ũrĩa ũmenyire nĩ ũndũ wa kiugo kũnyarara na gũthinĩkania na nĩkĩo ũkoraga athuri aingĩ nginya mbeca ciao nĩ icoagĩrĩra nĩ ciũragĩra kũndũ kũingĩ ũkona mũthuri ena stress no mbeca ciake nĩ kũrĩra ciorĩire handũ aigithĩtie no tondũ akaiga rĩu korwo nyina ng'ania nĩ anyitagĩrĩra rĩ mbeca ici itingĩorire kona mũthuri wa kagoti aigĩrĩra hau oimĩra maandĩko marauga atĩrĩ ndiramenya nĩ ha kaba gũikara handũ gacombĩrĩ-inĩ ka nyũmba maandĩko macio meha me thĩinĩ wa thaburi gũkĩra gũikara na nyũmba ĩmwe na mũtumia wa kĩmbĩmbĩ ti nĩkĩ maandĩko mau marandiganĩra nĩ Biblia ĩrauga nĩ koguo ũndũ ũcio wa kwenda kũmenya ũrĩa mĩikarĩre ya andũ arĩa angĩ rĩ we wa kanyuge ga gĩthemba rĩ nĩ ũcangagĩra maũndũ ta maya mwĩna mũthuri waku mũtirerewana onokorwo mũtigũtigana kwĩna thĩna mũciĩ ũcio wĩna thĩna mũnene ona no mũkorwo mũronekana mũrĩ erĩ mũgĩthiĩ na ngari na mũgacoka supermarket no there is a problem mũtumia arathoma ngathĩti mũthuri agĩtwarithagia thĩna ũngĩ ndona tondũ ndĩona tũkirie kũrĩkĩrĩria tũrathiĩ hau gũtiriha na nĩ ngwenda rĩu ũkĩmahe ndeto cia mũico tũgĩtigana ũguo gũtiriha tũgĩtiriha ũhoro ũyũ naguo wa kanitha hau nĩ ndahutia kwenda kũmenya arĩa angĩ bamĩrĩ ingĩ maraikara atĩa ciana cio cikaraga atĩa mathomagĩra cukuru irĩkũ nĩ ũgwati mũnene tondũ wahinyĩrĩria mũthuri waku in fact rĩ nĩ mũciĩ waku ũroraga nĩ ciana ciaku ũroraga kanitha nayo nĩ ndona kwĩna thĩna mũnene mũno to kaũndũ wothe
mũtungatĩri ũyũ atangatha itangatho rĩothe to nginya ũkorwo ho, you know, limit maũndũ, limitation, kĩũngano, kũrathio fellowship, kwĩna kĩũngano, na nĩ wega gũthiĩ kanitha, ona ningĩ ya kanitha, but kwĩna limitation, geria kũbalance maũndũ ma gwaku na maũndũ ma kanitha, otherwise nĩ mũciĩ waku ũrathũka, ti wa mũtungatĩri, nĩ wa ũkũrathũka. Koguo rĩ ndĩrenda tũhe ndeto cia gũtiriga cia mũico, nĩgetha warĩrie mũtumia ũcio na warĩrie even boy child, tondũ tũtigũkĩmera meke atĩ marumanie. Okay, harĩa atĩrĩ we mũhinyĩrĩrie rĩ, we ũragerera maũndũ ta macio twaria rĩ, batiĩ gwĩka atĩa? Reke njuge ũhinyĩrĩrio gakona-inĩ rĩu ũguo, no tũtawa ũrameria. Nĩ ũrĩa tũgũtwarĩte, nĩ ũrĩa ũgeretie, no maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, geria rĩngĩ, nĩwona, na Ngai nĩ okaga, nĩ harĩa ũtarĩ ũrakinya rĩrĩ, na mũtumia nĩ ngwenda gũkwarĩria, ngwĩre wĩmenye, ũtige kũhoya na emotion, tũngĩmĩta atĩa na Gĩkũyũ, na kũhoya na emotion, ũtige gũkorwo wĩ emotional, atĩ tondũ wĩna ũndũ ũrakũhinyĩrĩria rĩ, ũgathiĩ naguo mbere ya Ngai, ũgagĩita maithori, no ndũraita maithori nĩ tondũ wa kwenda Ngai, na nĩ tondũ wa kwenda kũhutia ngoro ya Ngai, wanyita, ũrathiĩ mbere ya Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ũkũhinyĩrĩirie, na nĩma nĩ wega gũthiĩ mbere ya Ngai nĩ ũndũ ũcio ũkũhinyĩrĩirie, no nĩ kũrĩ kũhutia ngoro ya Ngai na itũmi, ũgathiĩ mbere ya Ngai, ũkera Mwathani, Ngai cũthĩrĩria harĩa nyumĩte, tondũ maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, ũkai tũcire, maandĩko ma Ngai maratwĩra ũkai tũcire, na Mwathani endaga facts, tondũ no ũtinde ũkĩrĩra mathaa macio mothe, ũtige gũtuĩka too emotional, ũthiĩ mbere ya Ngai na fact, niĩ Mwathani nyũmba ĩno ndokire, ndĩarĩ mũndũ, ona ũrĩa kwahanaga, rũthĩrĩria Ngai, nĩ ngwenda ũroreka wega, ũrũgamie ihoto ciaku mbere ya Ngai, tondũ Ngai witũ thĩinĩ o ũrĩa tugire thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Psalms 51, Ngai witũ nĩ mũtana na ũtugi wake no ũtũme acokanĩrĩrie mũciĩ ũcio waku. Ngĩenda kwarĩria boy child, ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, we wĩta boy child, menya ona ũgĩthiaga ona ũgĩtaragwo nĩ arata arĩa angĩ, ona mũrĩ na mĩcemanio ya bata, ona ũrĩ na mĩcemanio ya bata ya haha na harĩa, na ũrĩa ũkipĩtwo busy nĩ wĩra na ũrĩa wĩ busy, gĩa na kanya na gĩa na family, gĩa na time ya kwaria na mũtumia ũcio ũgũciarĩire twana, na gĩa na time ya kwenda kũmenya ona arakararĩ, aya gũtuthũka arakarĩte akwĩre ona ũnjĩkĩte ona nona, tondũ atumia nĩ maragia, na ũngĩenda kwenda mũtumia akwĩre maũndũ nĩ agũkwĩra rĩrĩa mũrakaru. Ũguo tigaga kuga niĩ mũtumia wakwa arakara, nyumagaraga, ngathiĩ ngacoka thutha wa thikũ ithatũ. Kĩu nĩ kĩronda, nĩ bandage, watinia waigĩrĩra bandage, no ĩrĩ tua na no bandage ĩyo ndĩngĩhona. Ũguo ngĩenda kwarĩria boy child, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ harĩ na kĩhonia. Nĩ kũrĩ maandĩko me thĩinĩ wa mũthuri, nĩ kũrĩ mũthuri ũni-impressaga mũno etagwo Solomon, na akorwo he ũndũ mũthũngũ ekire, atũtigĩire Songs of Solomon, agĩtwehereria kĩndũ gĩtagwo wisdom of Solomon, atũreheire rwĩmbo rwa Sulaimani. Tugaga Sulaimani arĩ na atumia 700 na concubines, tũthũria 300, no tũtiugaga atĩrĩrĩ, ũgĩ wa Sulaimani, ũgĩ, ngwenda athuri kwambĩrĩria ũmũthĩ, ngwenda boy child kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, wambĩrĩrie kwĩra Mwathani, ndĩrenda ũgĩ wa Sulaimani, ti rwĩmbo rwa Sulaimani, ndĩrenda ũgĩ wa Sulaimani, na ũmenyo wa Sulaimani, na ũtaũku wa Sulaimani, na wamenya maũndũ maya, tondũ thĩinĩ wa kĩhiko nĩ kũrĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩhithĩte, nĩkĩo wendo, na nginya onawe gũtirĩ mũndũ ũrĩ wahota kũheana formula kana wendo nĩkĩ, no wendo nĩ gĩtĩo, niĩ nawe tũtĩane, nĩgetha wendo ũke wĩingĩrĩte. Ngĩenda gũkwĩra atĩa? Ngĩenda gũkwĩra wĩre Ngai akũhe ũmenyo na ũtaũku na ũgĩ, nĩgetha ũhote kũramata mũciĩ waku, ũtige kũramatirwo nĩ mũndũ ũngĩ, tondũ no gĩtina, the foundation ĩngĩkorwo ĩ weak, mũciĩ waku nĩ ũgũthingitha. Na nĩkĩo ona ti gũkwarĩrĩria kana gũkwĩra ũkagane, no ngĩona gwaku gũkĩinaina, gĩtina-inĩ nĩ harĩ ũhoro ũrenda gũkwarĩria, ũkwĩre ũcoke mbara nginyo,
wambe umenye mwana waku aragucokeria niki, mutumia uyu uragucokeria niki, ona ari o mwega kana ari o muru. Na macio manini ngwenda tukinyie hau nigetha nitugathie tukinyie hindi iyo ingi no ngenda kunginyira namba yakwa ni 0741 723 724 twaranirie muno makiria ungikorwo na kiuria ungienda kunjuria ungikorwo na undu no tushie twi hamwe na tutuike akurathimo Twaikena muno Faith twachambua maundu maingi muno karibu sana muthenya ungi asante na ni nguga atiriri ukiruta mbeca ciaku muhuko menya gwaku ni ku andu ni marite makahuna kamenya school fees nduri na arias na nduri na arias cia nyumba andu aku ni maikarite wega na matire njaga ndinahutia mundu koguo ko ni ukuneana kindu gia kurute mukori neana to ni wendeire nginya riu na muthenya ucio ungi twakirikia we are out kaya muradi